Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenda thogora wa 690 cash na 750 na installment. Ira deposit ya shiringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza. Itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo nĩ Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. British cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Thengio muno ihiga ria tenema nĩ ngwĩhitha harĩwe reke tũhithe tũrĩ Ngai tũkĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ reke tũhoe.
wa muthingu ithe witũ wa matu-inĩ kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria twagathĩrĩria ũnene waku na rĩtwa rĩaku ona tha ciaku nyingĩ iria maandĩko maku matwĩrire nĩ tha ikĩrĩte tha cia mũciari nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgĩaga na ngwatanĩro na ciana ciaku na ndũrĩ wonekana umagarĩtie ciana ciaku na bara nĩgetha ũgacite nĩ kũihang'o ihangaga na ũngĩgacihũra ũcihũraga ũcirorete na mũciĩ twagathĩrĩria ũnene waku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya mũthamaki wa tha matahithĩkĩte ũthiũ-inĩ waku ndĩtĩkĩra twambĩrĩrie hamwe nawe hamwe na mĩrori witũ wa barũthi wa Thayũ TV na tondũ mũrũguo onake no etire mũthamaki wa thayũ reke kĩgongona gĩkĩ na gĩthĩnjĩro gĩkĩ tũthĩnjage tu oro thayũ nĩgetha tũkĩambĩrĩria twambie twĩ hamwe nawe na tũkĩrĩkĩrĩria tũkorwo nĩ tũgunĩte matũ na ngoro ciara makũiguaga twehotha na kũrĩ we tũtue mwatũ no twĩkĩre ũkĩ nĩgetha karakara ciara megũtũigua ithiĩ matukũ maingĩ na ikona ũthiũ wa Ngai tuohore mĩhĩndo yothe kuma mehia na mahinya ma ndĩra na nĩgetha ũgathĩrĩrie wega waku for the glory to be yours and the victory to be ours nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũthaithanĩri witũ twahoya tũcokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Sorry, mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ mahinda-inĩ maya ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ngũnyitia ũgeni kuma Kenya, Africa, diaspora hamwe na kũrĩa mwena wa Gulf na Middle East. Asanteni sana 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 nĩ gũkorwo ũcagũrĩte kwĩrorera barũthi wa Thayũ TV mahinda-inĩ maya na ngacokia ngatho mũno makĩria nĩwe ũtwetagĩrĩra. Ĩno nĩ tabarĩra ya kerĩ kuma kiumia gĩo kana kiumia kĩhetũku twarĩ ha mũthenya wa Tuesday tũkĩambĩrĩria program ĩno mũthenya wa Tuesday hetũku. Ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya kerĩ na twarugũririe na topic ĩtagwo soul tie ũrĩa breakagwo twĩ part 2. Akorwo ndũroreire part 1 iko shida ndiũĩ ũkwambia ha tondũ no ũrĩ fruit no ũrĩ hang no rĩu tondũ ĩna choice rĩ ĩkũbidi wambie na part 2 ũcoke ũthiĩ part 1 nĩ tondũ he maũndũ ma bata ndikana nĩ tabarĩra ya mbere ndĩrĩ itherũ rĩu kai he maũndũ maingĩ mũno ũgũbatara mama tondũ no kumaliza kumalo episode 1 nikiwa nimeingia episode 2 mara pap. Thank you very Githenji Patrick ateke anyway, thank you mũndũ gwĩtwo Miriam Lydia Ng'ang'a, thank you Merio Nyambura, karibuni Ann Karaoke, asante. Thank you mũno Terry Nyakanyaka, she thank you, karibu Patience Boro, Regina David, karibu sana na wewe wa mbere gũkũ Regina David, asante sana. Na arĩa maroka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria kiugo na actually reke ndĩmwĩre akorwo he topic ũngĩũranwo nayo ũgũkorwo ũkĩruzi maũndũ maingĩ nĩ soul tie. Tondũ mathĩna marĩa maingĩ twĩ namo nginya gĩthirikari tarĩ kwĩ mũndũ na soul tie na thirikari ĩno hewi na soul tie na Gachagua DP kufa kupana thina wa wĩra ũrage mũtongoria tũrĩ you know. Rĩu kwĩna mũndũ maingĩ mũno kũmenyera thĩinĩ wa program ĩno na mamwe ma mũndũ roĩ nĩ roĩ gwĩ soul tie no ndũĩ nĩ gatagatĩ kao nao ũrĩa ciagia no gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Kwĩna soul ties nyingĩ ona ũkĩrĩrĩria makonsa soul tie na career ni ndingiuma media ni kabajoke ndio rĩu niĩ no ndĩũragire nĩ ndabutwo wĩra wa saluni kũrĩ andũ makona soul tie na mawĩra marĩa marutaga na maũndũ mangĩ maingĩ ũkĩigua haha. Rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda woe ndagĩka ĩmwe ũke haha video-inĩ ĩno wambe confirm kana subscribe ite. That is number 1 nĩgetha ndũkanae kũhetũkwo nĩ program ĩno ya Tuesday. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũke haha handĩkĩtwo share, wa click share ũcopy link, wa copy link ndũngĩaga group cigana na wĩna cio cia WhatsApp thiĩ paste link iyo hau ume paste status inĩ ume paste Facebook na harĩa hangĩ hothe ũngĩhota na nĩ njũĩ rĩu weka ũguo ona ndakũria nĩ wega wikĩrie X kaboco kĩuga sorry ndũkame delete for all umwĩra sorry acio delete kĩ kawaida rĩu wona to tarameno nawe nĩ ameno ndũka delete for all nĩgetha ĩkorwo ĩkinyĩte mũciĩ wanyita ũhoro ũcio na maũndũ ma ndigũcoka gũthomithia kabo mwĩre sorry okorwo mũtiaranagĩria rĩu koguo rĩ
make sure no wa share na nigetha andu aria makurumagirira mamenye turarireria horo wigie Soul Tile na ni githomo gia bata muno itangenda kihituke mundu oro wothe kuko ni uramenya mundu ungikiria link. Please make sure you do that. Or like video, or subscribe, or click how share, you copy that link. Wikiria do aigioto rio ngihota nigetha makono magikinyirwo ni tabarira ya muthenya wa umuthi na undu ucio gukorwo uri mwega. So make sure you do that na nigetha rio the marakurumirira aria magufuataga ginya nenda-ini othe makorwo makihota kumenya uhoro wigi tabarira eno nigetha matikahetũkagwo every single Tuesday ciahanda wega thaa 10 tuikoragwo haha riu njikenya magaribisha ya mutungatĩri kamwiria ndihite Biru. Karibu sana Reverend. Yes, makuria JCM mwena wa Rware. Thank you muno wirori wa Barothi wa Thayo TV. Ndimukenu muno ni ukorwo ndi haha. Yes, na ni wega ni gutwetera na gutwenda. Yes, gutwendera ceceni ino na ni wega makirie uguo ndio wa kambuni kana management ya Barothi wa Thayo TV. Ndeto ici tugithi guciaria makanitha, tugiciaria masemina-ini, tugiciaria macukuru-ini, tugiciaria ikundi-ini cia atumia and other forums, tugiciaria Ruraya. Ni tuchargeagi a lot. I know, but we are doing this for free. Yes, tikano bado cia kuwikira, we are not charging you anything. True. Ko waigua horo uyu uhithe cira mundu ungi ndugatuike mundu wi ukari. Just give it for free. Ugo heto freely. Ko ni gwenda guteya management ya Barothi wa Thayo TV. Ni gutuhe kanya kuma producer from CEO and all of them. Ni gutuhe kanya na kuruta wira uyu. Yes, ngirikiria na tikurikiria ni ndu akunyihia no ni kunenehia njokire Ngai witu ngatho. Ni gutuhe kanya na mihumu ona gutuhe ugi nigetha twaturage mbugu ino nigetha tukagunaga matu na ngoro ciara matuiguaga. Ko gwetikira gucia ya karamu na karatathi ndinoka haha makiria ndina ngofi ya mutungatiri toka ndina ngofi ya mwalimu kana murutani. Koguo ne heko karamu na karatathi nigetha ko hena kiano ungithi gucana kaundu no gaguteithie muno. Ni nyonete message nyingi muno na tukirikiria no koti umuthi tukirikia wrap up horo wa Soul Tile tukagĩa na kanya gucokia ciuria mujurite to ndina ciuria makiria 70 and by then tukona ciuria makiria 300 ko tukagĩa hindi ya question and interactions na tugacokia. Thank you muno, karibu sana and God bless. Nina roiga ati ndira mafundithio kora na gushare gugucira ex ati akiri mundu mwakoragwo nake ndungimumena githemba kiu ati gugicira nake bara no hure yutani ona ndungiyobarania ni hindu iyo hindi smile yake yako githagia toro ni kiwiciragia riri we ni contribute gutwakio akikinya maigirwo mawira makiria rais mena kiheo kia wana biashara ni ex yo acio mire kujira tiriri ati kiu direciria ni ndikio ri tene we unduite ndaje niki kiu reciria ni we uriri ni ngutuite riu na we ngutuite ni mundu ucio. Number 2 aiko gutiare mugacoka kana mwari mugacokanwo topic ino ni guteithia tondu aiko mwari na ex mwatiganire na mutiorahire mihindo kana cioho cia maroho one day ni gakuguciriria. Yes, nikio ndenda uciohore tukinya hau ungegakora mystical yake no ukamehura. Ndakwire tuceraga Brocody. Ugacero Brocody. Ukora mufungwa. Ota president muthenya wa mambura. Yethi akaruta andu maigana ona kireto presidential pardon. Kana act of mercy. Kana act of clemency. Akona gikiro giatha. Kuona ino kije hindi wa ndio gakora no amuruta Brocody. Amutora Brocody. Kana amwira oimagare. Ni muohore ora kigire aria mohetwo ni mohorwo. Koguo ni gakumenya nigetha hote kuyohorani na andu acio. Otherwise watu kono watonyire handu na ukana hoima ono ngigakura. Hatigaca kumbikana. Wow, thank you. Tukirita ta tuhanainie nguo kuringana na kamera na we smart muno no athera ndukende ngwire hara uhoro uyu woima maundu-ini mothe tucokageria Ngai ngatho eko wona wega thiini wa gwikira gwakwo ndukende kumenya haria nyuma na gwathia atia ndio no tera atiriri uhunjagia ku na nigetha andu mamenye atiriri kana wi barai kana wi thiini kana wi kwene kana wi gwaku kana hunjagia bathi-ini nigetha mamenye ngwa ruti iriku wona ko harira hunjaria ri
no mweherio anytime no kwaragia ndio tukona gotherete he undu heri mundu heagwo ukahitha mathina mathina bagatheka ngikonaga mundu serious hana thina Regi muno Karuthi ni nyona ni ujicire meciria mega ona kuhe kanya gwita ndaia kundu kuingi tuthia mundu akero wathie haria uthi wikirite topic warikia uhinge kanwa ume gutuhe kanya tagaka studio organ ya compassion muno ni kriyo ita wikiro ciatha ni koragwo na ngai and fatherhood tuga the supreme act of fatherhood is the act of clemency kana koga area nene ya gwitwa itha wa mundu ni gikiro gia tha aikondo ritha na mundu wendo ri ithe Jeta Reverend John Murithi Ndirango hujiga na kanitha wa JCM kuria mwena wa Nyeri Rware. Sure. For now tu hale hado etagwo Scooter Meeting Point opposite Mary Immaculate Hospital Loringo behind Modern Furniture Pacific kwa Murage. Tukoragwo hau every Sunday. Nigona counseling gatagate ka wiki. Na no tucerere hau muthenya omwe mitandao turi oku mitandao-ini Reverend John Murithi Ndirango uingire kou mitandao-ini twina show nyingi muno ni tweka maundu maingi makiria uko ndi muhunjia niko ndi muthinjiri ndi mutungatiri wa magongona ko JCM yothe ni nie ngoretwo ndi chairman wa National JCM National Ordination Secretariat kuma ndi megi magongona mawamuri kana maya mangi ngai akahengo gya ngutia muno our Bishop Ben ndu akohe kanya takau trusting me na wira murito ugu na wira wagitio ugu thank you so much my bishop and God bless you so much asante na nore mudehera ninguka nake ijuri mwana tawaku hakuhi ona no hote kumurehe kugira no ni demurehe na kathe yothe njiri and you must be a very good counselor did kuigua ugi counsel but out of what we've been talking here na tukoretwo tugithianga nawe kundu kuingi na tukarangia gwiciria andu magikorwo mahitanitie ri makiuma kuri we ri magithi makirie go ngai tu tuguranagia ki ngai tu ngai tugoyaga niki tugutanganagira no rokirio cereirwo no utakakibatire kuranga ni gucererwo ndirakiinukire faina riu kucaragia mawega kucaragia mauru tugatethiri wa counseling it is not me against you it is me together with you against the problem you know philosophy me and you against the problem kodo makinya office yako but then God inform ndiko de form muno ona ite ndiko na gite kia office na board no me I know ndiko nginya gite kia kinya metha counseling ngona gite ka coach ngeikia ho na ngoinya ndina kinyatha nigetha andu maiz toko Jesu okeno nene wa ngai intimidation ngi amagire muno makia makire mekuhitia muno rutu counseling ndina maita na muthegi na kanju na maidira na ndogo ya noge uguo ubani ngicinaga kuihure ndogo mota kwa tari ngai ukauna kiundu gia smako maiwe guoya so I relax kidogo hivi atoingirwo huo kamera mahaga ni metaneka to metanaga magakunyana makahorera mahorera ni mahota gutengera ginya na haria thutha hehithite haria mundu ahithaga marakara na masomo kaku gwatuka kana wakua wow muthenya mweri ni tuigia na show ya counseling hapa ni turigia nayo wandina ndugi muno na makiria counseling day wiki as a trained psychologist I'm doing my masters now in Christian counseling and I'm also in psychology. Na number 2 niturukagia na ndagitari ameciria niga turore maundu ma twaritie metagwo blood group and personalities no turuka topic iteyo nigetha kamenya ucio mwina akeri ni ngoma koragwo nacio cia deliverance ri kana undu akoragwo ahana you learn to live with it ni ahiukagirwo no ateme mundu ni kiundu gia kwao ri uria maciaragwo ri ni kiundu kiaritwa kia mutuo ri kana maundu ma ngoma ahitito kwa ngoma akihingisha kana ni blood group kana psychology kana kuguruka kana drugs kana blood group uko kada kugetha kabeini do you know mura ndiratari ni Reverend Murithi Oroigi blood group ndirona nginya ndirambia kwiyona mwenyewe good na ni wega muno nigetha andu bakamenyanaga aiko blood group ni ura yonete gitari utumia kiohanda muritu ritaria mbere nigetha mumenye mwana ore ugaciaro kana akona mathina ma thakame tondu thakame cianyu cierite compatible mwake heo cindano cia hormone nigetha thakame ciguane mutikagie mwana wina mathina ma autism na disorder na mathina ta macio kana uge na pregnancy ikoima prematurely tondu wa mwiri kurega kira gia ciaro tondu thakame yaku ya mundu meciatukana kiria gia thondeko mwiri no ukihure we virus na ndio system ya immunity ukihure muno niguo gikigua ginya mahuni marohwo ndani rohwo kwa ndagitari
Regeti utarase kwa yuhubu. Mita magini rega onto wa thakame. Kana gathoreka mwana malformed. Itu likinya part iyo, joy part ya psychology, itu lita ndagitari. Okay. Atu development ya embryo na human anatomy. Wow. Actually counseling you na involve godocio othe. All of them. Madagitari thiini wa ikiro itiganite. Nigetha tutono muno ko ne mundu utaragia mwana. Na wone apart from normal counseling na hawa tara ndagitari. Nigetha ataririe mecirie mingite gitwo ciana ri andu magone ku behave atia ke ndagitari no gukira oguo kana ono giga mundu mara wagera kuhana kiri ni hari hangi kapati kangira hatara guthimwo gatara mahoya. That's true. Nikoguo ni jundu gukinya hau na undu uria ni urangenia ni ati we mwiroreri wina bahati tondu twi kindu gitagwo all inclusive. Yes. Ni gitagwo full board. Akuria twari. All inclusive or full board. No they tell mamete broad based. Oh yeah. But they broad based. Tani aikwa modo cio mo. No ga yutakire mwe. Wow, rĩu tutanaingira haria twatigire. Kende he biru igire. Thank you. One gutuma kuria mwena wa Konza. Why? Because ni wega ndina project ndirendia kuria Konza itagwo Zion City Konza. Nake Alex Chamwanda ni arekire documentary nene muno iramakiria andu na iramahingura maitho na maramenya kaundu mataroi. In fact kiria kirona kiri thini wa video yo nigitumete andu ingi matuike challenged. I can tell you the project is doing so far very well after video ya run simply because andu ingi mareciria gutirako tondu andu aria mutumaga site moka makamwira ku gutirako ni riria ironekire ri ni kirwo thini ri I have received a lot of calls shared makiuria farothi heya kumbe this thing was serious juga kibaki akwo no guthira athirire. Konza is real. Na tondu ndikwenda gukuhe maundu maingi megie Konza ni ngugutuma inbox yakwa okay nguikiria link go through the link nigetha riu wiurie tiri ni ufataire gukorwo thiini wa Zion City Konza radio 690 cash installment 750 a deposit of 100,000 icio ingiure na mieri 3 ere ndagika 5 kuma main gate ya Konza International Techno City. Haha no wake apartment, no wake kiganda, no wake shukuru, no wake hostels, tondu university ici thatu so far ci guku thiini wa Konza City. Wona tauria university ya Bereirie ni ukore thiini wa video Kais University rarika December na Bereirie admission next year. Open University ya kiri admission ya Bereirie last year September. I hope nimekite ya keri gatagati ka mundu mangi maingi duwe namba ya thimu 0798 008 008 0798 008 waranirie nani nguikirie mafu njoke ngukundio horo ucio kahora nigetha unyite undu ucio korwo ni mwega koguo ngora inbox tucire macio nigugutariria kahora courtesy of Hekalu Company Limited ruguru wa Alfred CEO undu ucio korwo ni mwega ndikiririe na we uraka hihi ni uraka shukuru kana ni uraka thibitari ni uraka fegi sako ni uraka kanitha ni uraka apartment cia gukomborithia hostels ni uraka gindu gigwitwo police station anything flat roof bungalow mashonet ni juni fataire Terazo andu ario kwaraniria no metagwo Express Terazo Center acio ni nguthia wikiri wa Terazo fururi wothe county 47 gutiri handu matarekira tariu ni nguri ni marekira kuria mwena wa Rongo University Egethi gatagate ka mashukuru maingi maria marekira makanitha maria marekira apartment cia gukomborithia iria marekira nyumba cia guikara iria marekira acio ni njorua cia wikiri marakwenderia material magwikira installation ni ngwenda waranĩrie nao nigetha makuhe uhoro makiria tundihota gukuha wothe namba ciao cia thimu ni 0798 333 000 0798333000 araniria nao tereta ngai na ni njugi mero igwa guku ni kuheo discount na muno makiria na wira wa undu ngiwitigithia me hari Eastern Bypass wahetoka kama Makis wahetoka RFH Hospital ni njuni kumakora hau mbere na ni jorua cia wikiri wa Terazo thiini wa bururi wa Kenya na nokyo mekuranire koguo ndugathia ogetha handu handikitwo Terazo thie kwi Express Terazo Center makurutire wira muthaka 0798333000 good tucokereria riu tuingire officially thiini wa part 2 ya breaking the soul ties. Karibu. Asante sana.
Mũndũ gĩtwa barothi wa thayũ Yes. nĩ ndakene maũndũ macio ũreka tondũ matũma andũ acio matuĩke agai nĩgetha matigeka nyũmba ĩna heho thĩ. Yani nĩkĩo gwĩtaga barothi ũthondekaga maũndũ mothe tondũ rĩrĩ athiataga mũndũ atiarangage kũndũ kwĩna heho na nĩ wamenya rĩu kwanja ũthaka wa bũrũri yes nĩ kuoraranga na no kũginya mwahĩtanĩire kĩrondo theragia nyũmba na nĩ terazo yagĩte exactly mũgĩtuĩka mũtiĩ na maũndũ manene mwarogera kaũndũ ka wana rĩu Ngai angĩtũma wĩikare ũguo ona mũkĩgacemania rĩngĩ no ũmũre ndatherire no ũkore nginya wendo warĩ mũthiu nĩ ũcokete ũkajua ũtheru nĩ bata thĩinĩ wa kĩhiko na rĩu ona nyũmba iria irarik flat roof iria irarik yekĩrwo terazo rĩ sorted out tondũ kwĩ flat roof nyingĩ mũno irarik nĩ ndakena mũno tũgĩthere na topic itũ nĩ ndakena mũno nĩ ndona Nina agĩtũthaitha haha agĩtwĩra barothi tũririkane airĩtu arĩa me Lebanon nĩ tondũ kumariga no bomu iragamba ndigwa nĩguo tũna thĩna mũnene mũno mabũrũri ma Gulf na mũndũ ũtarĩ gũikara haraya na mũciĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo homesick nĩkĩ number 2 mũndũ ũtarĩ wagĩa na ng'aragu ũngĩmũra wĩ mũhũtu no one tarĩ ũtũrĩka no ndamenyaga atĩ no ũrute wĩra na umwo mũcara na ũrarire na ndũkorwo kĩgũta koguo nĩ njũĩ kwa andũ mageragĩra ruo na tũtirĩ twarũgerera no tũkue njĩra ona njĩra ya kũrara tũkĩambagia service ĩno tũkĩambagia show ĩno tũkĩambagia lesson ĩno nĩngwenda kũhoya hinya wa Ngai ũrĩa wĩiguanagĩra tha ũkinyĩre mũndũ wothe ũragerera a secret battle mũndũ wothe ũragerera an open or a secret battle he mbara ĩkorete andũ othe rũgongo rũu mũrĩ kana hena mbara yaku hitho-inĩ ũtahotaga kwĩra mũndũ na wĩna kuoya na anxiety no ko result icio cioima-rĩ ngero ndĩna mũrimũ no ko result icio cioima-rĩ ngero mũgũnda ti wakwa taito yo ima no korwo hathi honekana-rĩ ngatuĩka ndagwĩte ngari yarĩ ya kũiywo he mũndũ wetereire kaũndũ Ngai witũ aragũkinyĩra in Jesus name amen now thank you barothi last time Tuesday twĩ haha nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno na tũgĩre foundation ũmũthĩ njĩtĩkĩria tume foundation twambie gwaka nĩgetha tume foundation twaka tũthikĩre na kũratha na kũhingũra nyũmba nĩgetha na terazo na nĩ thengi mũno nĩ furo so tunafanya hiyo yote na tukienginya rũirigo nginya fence no tũreka gwĩtũ tũngĩona kaburo of course cio tayaro cianja thengi mũno nĩ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 1 atĩ so tayo ya mbere yathondekirwo nĩ Ngai rĩrĩa erire mũndũ wĩtagwo Awa kana maitũ Awa nyina witũ ithuothe atĩ nayo ngoro yaku ĩrĩkoragwo ĩgũmĩire kana yetereire kana ĩhocanĩtio na mũthuri guo and your heart shall be after your man hau nĩho Ngai athondekire sulta ya mbere tondũ nĩamenyaga ngoro cingĩaga kuohanio ndũcio no mekane ngero na kĩoho kĩa ngoro gĩa sulta gĩkoragwo gĩkĩnene gũkĩra gĩa gũciarwo tondũ mũndũ rĩrĩa arĩkia gũciarwo kwao mũciĩ mũthuri na mũtumia ngonia ũrĩa system ĩthiaga mũthuri na mũtumia macemania magĩaga na ndũgũ ndũgũ ya maikaranga nayo mũtumia wendo wa mũthuri ũkanyiha hagĩa mwana mbere yarĩte mũthuri 100% hagĩa mwana atuĩka wendo wa mũthuri nĩ agagĩra mwana ũkagayo nĩkĩo nginya ũrĩrĩ to mwana ndagĩgĩkoma thikũ cia mbere karĩrĩ kanja haha gĩkoma kana akoma gatagatĩ ka nyina ĩgoka separation rĩu nginya mũthuri akona ndũranjĩciria nginya nĩ separation ya mbere separation ya mbere ĩrĩ haba nĩ mwana tondũ hoka mũndũ mũthuri na mũtumia nĩ wendo marĩ naguo no mwana-rĩ oka hena ũiti wa thakame to mũthuri na mũtumia hatirĩ ũiti wa thakame no mwana oka hena thakame yumaho na nguraro nyina atigwo nacio nĩ ũndũ wa thogora ũcio ũgatuĩka nĩguo gift ũkohania ngoro ya nyina na mwana yohanio-rĩ nĩcio nicio ciĩtagwo ndĩra by the way nĩ ũĩ gũteithia kaũndũ kĩa haha ũgĩkũyũ-inĩ andũ matirĩ mamenya ndĩra nĩ ndũ ndĩra nĩ generation nĩkĩo ũgarũrĩra na ho imete rũrĩrĩ no imete rũrĩrĩ rũrĩra-rĩ nĩ umbilical cord ti mũkonyo wĩtagwo navel mũkonyo wĩtagwo navel kana kitovu ndĩra nĩ ko nĩ uko kũngiwa ndĩra cianyu-rĩ nĩ andũ arĩa mbarĩ cianyu so tukiuga horo wa gũtinia rũrĩra-rĩ tũgĩkorwo twagĩa horo wa gũtinia rũrĩra-rĩ ndagĩtarĩ atinagia rũrĩra ndagĩtarĩ atinagia mũkonyo rũrĩra rũtinagio nĩ mũndũ mwamũrĩre ũndũ ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai kuona ĩrĩa waciarirwo kwa nyũkwa ukiuma thibitarĩ ndagĩtarĩ agĩtinia nĩ atinirie mũkonyo na agĩte kĩrĩa gĩa gũteo mwana agĩtigwo muoyo no ũndũ ũcio ndwa disconnectire we na your mother
Nĩ nikio weterera atĩ mũndũ etinirio mũkonyo wendaga kũrwe wa nyina one kwamuka nĩ aririkanaga nyina na nĩ athiaga mũkagũra mũgũnda na batĩ rĩu rĩ mũgũnda ũcio nĩ mwega no rĩu rĩ no nyambire njũrie mũkũrũ ana tondũ ma Miss Boy nĩ atukire ma Miss Boy na tuka ma Miss Boy rĩ rĩu kinyara la mũka no makajambe njũrie mũkũrũ nĩ nikio wona nĩ tondũ wa ndĩra icio mũndũ itikohe mũndũ na ithe ikohe mũndũ na nyina tondũ rĩra rohenagia mwana na nyina nikio wonaga nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũcio andũ erĩ mũirĩtu ũrĩa wahika na nĩwe mũkaguo na nyũkwa makĩrũĩra we tondũ we na mũkaguo nĩ ũndũ wa kuonana nake kĩmwĩrĩ no ya sotai sensual na we na nyũkwa nĩ ũndũ wa gũciarwo nĩ nyũkwa na nĩho mũhĩndo wohanĩtie we na nyũkwa through mũhĩndo wa rũrĩra citirũwe mwohe kuo rĩu ũkĩenda wega mũrũme guo kana mũthuri guo nĩgetha arambe aririci nyũkwa nĩgetha ahote gũkwenda wĩ mũka it is very important kugeria ũrĩa mũngĩtinia ndĩra icio ndĩra na nĩtũkinya ũhoro wa family ties ngwĩra no gĩkorwo mũhonoku so itarĩ ndinie family tie tondũ soul tie is your family tie mwana mũthuri na mũtumia magĩa na soul tie rĩrĩa makahĩtia makũhora soul tie iyo ciana iciaro igakorwo cina cioho igĩrĩ nĩ makohore maũndũ makwa nyina na maũndũ magwa ithe na nikio Paulo oigaga ndĩ mũhonoku na ngona igũrũ rĩa gatatũ no nĩ ndĩ maũndũ ndĩgereia gũtiga ngaremwo nĩ tondũ wa hinya wakwa ndaciarirwo kana kũrĩa thigira wathigĩtwo. The same Ezekiel koiga ati hindi ya waciarirwo born again ndwatinirio rĩra delivered nĩ kwa andũ born again but not delivered akorwo nĩ ahonokire na nĩ endete Kristo nĩ amwendete ngoro yake yothe no nĩ agereire gwĩka wega karemwo nĩkĩo njuga tugatiri mũgĩthi kũhoera andũ twakuga mathani Jesu kaki mũhoere na gũtinia maũndũ marĩa magwo nĩ gũtinia nĩ tũrĩ tonya hĩndĩ ya gũtonya maũndũ marĩa family ties reke tũbie soul tie mũthuri na mũtumia manyitana ndũgũ ĩrĩa magĩaga nayo mariganagĩrwo nĩ nyina na nĩ okoigire mwanake nĩ agatigia nyina na ithe ona mwĩrĩ ũtige nyina na ithe Ngai agĩtinia soul tie ya mũndũ na nyina to ũngĩakũmatiga ndũngĩthi kwĩmũkanguo if you don't leave you cannot go out ndũngĩrelease there is no departure without closure na nĩkĩo ndĩmwĩra ĩkohe mũndũ mwarĩ ndũgũ nake na ndwagire soul tie no waku no ũngĩenda kũmenya nĩ waku ndagĩrĩ ũtuĩka waku imagine ũgĩthiĩ ũhiki wake nĩ mwahĩtanirie mũno imagine ũgĩthiĩ ũhiki wake na mũthĩ honeymoon na nĩyo kamera oyage mbica haikono kaigwa karuo handu uri na soul tie ona kumumena ti enough about we guess wewe sokera hau we ye hau no menya we na soul tie na mundu menya na soul tie na mundu numutigania nake no horo so githira no igwa tora mumizi sani ngomeo ni kabanio ni ona ngikwe ndingimaka hatikire thina ona yakite mona ithanwa ona tiga ithanwa ona ngiriko ni turera ona ngimakirikithia mundu turera ari muoyo baba kwa wapi aliwomba na trailer yani ono kanyita mwana ukamone mundu na soul tie ni mundu na soul tie mundu tai na soul tie uririsa mundu akone wega mundu wothe ugaga atiriri mukambuku rocokagira na maithori mundu ucio ndari release and if you don't release you never get nikio relationship ya winayo muturabo ina bara tondu ngoro yaku iri uri mu ko muthuri umwe nake kana mutumia umwe nake kana muhiki kana nduri wahota kunyita boy ino kana ngero ino uminengere ngoro 100% tondu gicunje kia ngoro kiri uri muru Ngai and the funny thing tukapati na muthuri mutumia ni ati hindi ya mundu ena ngukeni hajika mundu na mathabu I love using illustrations tondu gicira ndicirage na maandiko ucirage na mbica ingigweta gacagu wa thaici kana gwete ruto kiyo ka mutwe waku ti spelling ya ritwa riake ona kondo wathi kirathi umenye ruto ra spellagwo RUTO kana gacagu ni yo yandikagwo ona kondo ikuru yandika uithwe ria gweto ni umenyaga niwe tondu atachaga ritwa ria mundu na maandiko watachaga na uthio wake ko mundu twicirie na images tuticirie na words nikyo Jesu othe ngerekano nigetha kihujo kira ndirahujia haha handa kumandikira number 1 soulmate breed soul tie number 2 God keke mucio mekuriganira reke njikire mbica nigetha hote kunyita undu muno totikira ni ukamuhe rucio ndikumuteithia kiria kuri ni ati hindi iria mundu manyitana mundurume na mundu wanja manyitana mundurume okaga 100% na mundu wanja okaga 100% manyitana matituka 200% matuka 100% okay matituka tu all the more can and you should aria mekete mathabu ni moi 100% plus 100% suka 100% wewe haha uginyita haha unyite girathi ino ya mai ni girathi ya mai jihuru 100% joy yaku 100%
Ndĩitua nĩ ndĩgĩkĩre gĩkombe. Gĩkombe kĩu kĩngĩihũra nĩ gĩkombe kĩihũru 100%. Nĩkĩo tũigaga atĩrĩrĩ 1 + 1 = 1. That means indo igĩrĩ ciahũkanĩte ciarehwo hamwe ituĩkaga kĩmwe na unity. Koguo mũthuri ũkaigana mũthuri igana, mũtumia ũkae mũtumia igana, manyitana magatuĩka mũndũ family ĩmwe igana. Now problem ũka hĩndĩ ya separation, tondũ angĩkorwo mũka wĩigana na ndĩigana twanyitana tũtuĩka igana rĩmwe, ũngĩtio thenge tũtitigana tũigana igana, hĩndĩ ya gũtigana mũtiganaga mwĩ 50-50. Hau nĩho thĩna. Hau nĩho thĩna. Woka wĩigana ndoka ndĩigana, ko nĩkĩo tũgĩthiĩ na mũtumia tũcemanie, niĩ ndĩna ngari na ndĩna nyũmba nake ena biacara ona ĩkorwo na ciana igĩrĩ aciarĩte na nĩ ndĩna mũgũnda ndagũrĩte na ndĩna ngari, njoke tũcemanie indo icio ituĩkaga nĩ mũciĩ ũmwe, nginya ngari yakwa mũtumia rugaga nĩ ngari yakwa na nĩ ciana ciake ndamwenda ciana icio nĩ ciakwa cituĩkaga 100%, ti 200 means 2 pieces na tũtĩ 2 pieces to 1 piece twa consolidate tũtuĩka kĩndũ gĩkĩ atĩ no twatigana no tũgĩtigana hĩndĩ ya gũtigana mũtumia thikĩrĩria haha, mũthuri agĩũka na ciana igĩrĩ na mũtumia na ciana igĩrĩ magĩe ndũgũ magĩa na ciana 4 ciao, one family. Mangĩtia matigane, mũndũ atigane na ciana iria okĩte nacio, no mũthuri oka na ciana igĩrĩ arĩ sawa, tondũ rĩrĩa niĩ ndĩ mũthuri mũtumia wakwa agĩkua kĩndigana ciana igĩrĩ ndĩ sawa, na nĩ mũtumia wakwa agĩũka na ciana igĩrĩ mũthuri wake matiganĩte na makĩhĩtania sawa. Tũngĩnyitana mũthenya ũmwe tũhikanie na twende ciana ta one family, rĩrĩa tũgatigana tũtigatigana ningĩ tũtigwo twĩ 100%, tũgatigwo na nguraro. Nĩ ngaigua nĩ ndatunywo ciana igĩrĩ onokorwo nĩ wokĩte nacio tondũ ndaciendete, so ũtarutaga wĩra ũguo. Kwĩmenyagĩrĩra gũtukania na mũndũ, tondũ ũtukania na mũndũ wetukania na ũtonga na indo ciaku ciothe na kĩrĩgĩrĩro na ngoro yaku. Nĩkĩo ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩ 100%, ya mũthuri ya mũtumia 100%, cianyitana rĩ ituĩkaga mata mamwe, kĩoneki kĩmwe na ngoro ĩmwe. Hĩndĩ ya gũtigana ititiganaga igacoka iria ciarĩ ũrĩa ciarĩ mũtanacemania, itiganaga cina nguraro, nĩkĩo ĩtagwo heartbreak, tondũ ngoro ti shared, ituĩkaga broken into pieces. Cie mbere itiarĩ heartbroken, ciarĩ complete. Ciacemania igatuĩka one heart, ciatigithũrana ũguo ituĩkaga 2 different hearts. So the heart is broken. Look at gwĩkaga angĩkorwo ndarĩ na ngoro yakwa yarĩ 100%, ndarĩ sawa itarĩ na mũhiki ũyũ, tondũ mwanake ndiĩ na problem na sotai na mũtumia wakwa arĩ mwĩrĩtu sawa, twacemania ngoro ciamenyana, rĩrĩa tũgatigana ndigacoka ndĩ mwanake mwongerera gĩthĩna ũngathiĩ na ngoro 50% nake athiĩ na ngoro 50%, ndatigwo na ngoro 50 ĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩ muru, nake atigwo na 50 yake, ndatigwo na 50 ĩno rĩ ingĩthiĩ njoe kangĩ rĩ tũgĩe ndũgũ rĩ ndikahota gũkahe ngoro 100%, ngakahe ngoro 50%. Angĩkorwo ko gatirĩ kagĩa na ndũgũ rĩ ko gakanengera 100% ngoro njega kanyenda na ngoro yako yo toti mũndũ ndikendete nĩ ũrathũkia ngakena ngoro theru no ni anakena na ngoro yothe nuthu nĩ gakorwo mũtumia wa mbere nuthu no gakorwo mũtumia wa mbere koguo korĩ gakaigua atĩrĩrĩ unayekumpenda hakupendi, anayekupenda humpendi, nyote ngejua ate unamtaka hanitaki, anayenitaka simtaki, nyote takataka. Tutikupa tuona mahiga. Hathire bara kĩndĩra teithie tondũ eza fadhari ndakoria maũndũ maya ni makahenya ni social media na mero tira tumia mũndũ na 50 harĩ ari kana gani 50 ena gakani ana igana na ngũmakie ningĩ harĩ getha ngũturie haha nĩ ngũturia nĩ kũnjama tuĩka kĩndũ kĩmwe wa 50 na igana rĩ ciroka kĩ tondũ igana na igana iroka igana wa 50 na igana manyitana iroka kĩ 50 na igana cianyitana rĩ itikinya igana no tũkire 75 do I have my 75%? Nĩ tondũ ũyũ oka na kanuthu no yoka na ngima koguo mũtumia ũyũ ndakaigua mwende 100%, akaigua mwende 3/4 tondũ nĩ harĩ ga piece. And why I'm saying this nĩ tondũ we eho mũtumia ũyũ na hena mũthuri ũyũ na mũhiki ũrĩa wa mbere arĩ oho koguo thĩna ũrĩa wĩho rĩ ũyũ woka rĩ ngoro 100% rĩ nĩ ũgatunywo kĩhoto, no mũthuri ũyũ agakorwo ena ngoro nuthu yake aheo wendo 100% nĩ mũhiki ũrĩa woka koguo no ariganĩrwo hanini nĩ ũrĩa wathire tondũ nĩ amonia wendo ũyũ wothe. Rĩu ũrĩa ũgacafa nĩ mũki tondũ akora mũndũ mũguraru ehonerie
na nĩ agatũrĩga atiriri muthura kwenda hota kunyenda we no andikanaga ndũrĩkere ya mũtihirie ngoro gĩkĩ nĩ kĩritũ nĩkĩo ndakwa atiriri ũrĩa nake wĩneri uta kĩhorere haha arĩ ndo kare agĩrĩire acokora gacungwa ndereri na nĩkĩo ndĩrakwĩra biblically na reke ngwĩre ngũkenia haha tiga nĩ metuaga it is impossible to have two wives. It is impossible. Na nitoka hadi kurudia topic. Neno ni controversial, but I don't care anyway because they can defend the truth. I'm unapologetic. Kujia horo ama na kuruirira. Just because na diga te tondu go kohotekaga. It's not simple. It's simple kwa nomwe. To everybody kujia kuri nie. Ona imwe na tari. Dikora kwa horo wa Ngai. No ndimenya yake tumakia tumia Ngai areke kugwegwa na mutumia ono omwe. Rĩu kiria kuri ni ati gutire mundu ungihota wikara na andu eri maria aka eri 100%. Mostly ni kuri utunyago kihoto ma ai kosia na igire cia nyina omwe ni maiguagania ni mwende kungira. What will happen okoi no omwe wakoro no omwe ri ukambia kumaga nja muno mutumia kaigua ruo toni uracia wendo wake akona handu hau mejo murehere murimu ri tikako kimugire omurehe. It was not her sincere choice. It was the last resort when all the other roads were closed by floods. Niko gacira kare watigiirio icio cia nyina muihoro wa mai ukona handu akiaganire na kuu ri reke arehe muico ucio na nikio ona mangitu na mahuro bisa na maina na meke ate na nyakia bina nyakia mburi na kigiothe one day no kaigwa guruki mwenete no magatigana no mwe magathi no yo magatigana no hari igua ka kiundu no muhaka nituruka pati renda kuruta pati ya sota ira kwenda guthi nayo na no wadithika na ngia ndugu muno mundu kani besa jite acha ni mama budeweka eure nalikuwa leure igana matatu matukanali haria maga separateo nigetha menye percentage ugagira aria meho eko hena wa na mbere na wina wa keri na wewe ho tukanira imuri atatu hindi ya gutigana ugathina 30% kana 30 riu githikiriria haha watiga wa mbere woka kuri uyu ungi wa mura ya 50 akunengera igana mwatukanio guo ri riria mugatigana oguo ri 50 yaku ri gatinio meri ugatigwo na 25 kai nigetha kanuthu kayo gathie na uria tono piece yaku nuthu yaku ni agora mundu haria munyitanire second half kwa uma na 50 ri wale igana kinengera 50 kutoka 50 ri wona ungiri kamnengera second half ya wina kire wina kio tondu gatigwo yendete tondu wenda mundu uri ungi yendete ko ni wona ke 50 na ndi 50 tuigaranie kindu as we speak ena mundu no ndari kindu igana ria riokire na mutumia riu kira thina koragwo hoi okay na ndugu nyingi na ngwataniro nyingi ri watigo na 25 riu ni kiume hau nigetha uturie uria wa keri ri urehaga wa gatatu nigetha aturie wa keri tondu wa keri ni arani ndo kwenda na arani ndo kwenda tondu nake wenda hotio kumwenda tondu wendo waku ari nongi ndona ya irigiriria ri na igo thiaga kwaja uti mundu wifunjo na muka wa keri ndenda kuhikiririo. I hate a cheating husband. And wakeli. I have to be alone. Yeah. Anyway, now, ole. As here what 25. Okay, kana mukana 25 no. Utigo na 12.5. What happens? Ndagikere ugathi kuhikia mundu waku wa guseto nake. Wihurithĩtie ithuki nyingi muno. Ukamunengera ga piece. 12.5%. What will happen? Ni arakwiraga muthuru akwa ni ngeragia everything no ndakenaga. Murio ke muci arie oimagare athie ona kondete hiki thiku ici to ni anogire ni ona mabreakire. Riu kiretaga turaga macohi-ini ecie maundu ma biacara atura kwa nyina. To nyukwa ndai kuhati break. To nyukwa ndakehera ugia na nyugoki. Kuacokagera wendo wa follow back wa nyina. Haya, ucokere ugetuwe wa gatano riu. Hindi akwa na 12.5. Wacha mari no ngewe na 12.5. Riu hau no hakoe handu haria hega. Turuga mweka atigo hikania mugie ndugu ni kumaniriria muriki thabari. Ni kurikia thabari. Haria kipindi ni chalala salama. Okay. Haria DJ Afro all right marry daddy. Ni kipindi ni cha. Bisho. Bishi. Kai gutire ijathe kuoroka iwake. And that's why you got really arume ni nyamuna iteko gweta haha. Atumia bako mahana cia uti mundu muko gimaraga. Bako mahana ciana onogirora.
Imaka wakwa nĩ ta kũrithia ndĩthagia ng'ombe kana nyau hau. Nĩ matwaragĩre irio niĩ ndĩũmagĩrĩrie. Nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Daudi Waganu ũrĩa arĩ naguo, twarĩ na atumia matathiraga Daudi. Arĩ na Bathsheba, arĩ na Merabu wa Saũlũ, arĩ na Mikali wa Saũlũ, arĩ na Ngana nginya wa Uria, arĩ na maihũrĩte gwake nja Daudi. Ndagĩka ya mũico thĩinĩ wa nginya angĩacokagĩria nginya hĩndĩ ya Zikilagi gwacinagwo Heroti na Zikilagi rĩgĩcinwo na atumia othe ya Daudi magĩtahwo magĩthiĩ onao. Daudi akĩrĩra nĩ Sultai akĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ, Ngai akĩmũmĩrĩria. Ngai ũrĩa ũkaga arokĩra andũ me haha tondũ maraigua Zikilagi rĩrĩa acinirwo na nginya mũhiki wa kana onake no arenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa Sultai gũtindĩka. Daudi ndeka ya mũico akũrĩte oigire areherwo kairĩtu. Kareho kairĩtu indo nĩ broken mũno na nĩkĩo nginya ranga inyũmbĩra ngoro tondũ nĩ athũkagĩtio nĩ ahiki. Heartbreak no ande kwenda repair ekwenda create in me a new heart. Iyo no yeherirwe tondũ ndĩrakwĩra andũ ntagwatio heji ni ũngĩgeria gũtura wone tugatĩrĩ polygamy brings polytheism. Sa mũndũ gwĩtwo gũkorwo na ahiki aingĩ kũreha ngai nyingĩ tondũ Suleimani agĩa na ahiki 1000 mamũreheire ngai 1000. Tondũ ũrĩa ekaga ona to ũcio ona mũtira mũgĩthĩ gwata mandĩko-inĩ Ibrahimu rĩ arĩ nerĩ na nginya tũrutwo wĩra twarĩ twake acio othe ũngĩthiĩ gũthikĩrĩria nginya mbarĩ Ibrahimu ona Ithaka ona Jakubu. And if we are defending the true gospel tweherete madini ciĩno ĩngĩ ũngĩthiĩ kũrora nĩ kwĩragwo atĩ nake Rakeli arĩ mũhirwe wa Lea arĩa marĩa Jakubu. Rakeli harĩa akuĩrĩire arĩ wa Jakubu tondũ Rebeka nĩ warĩ wa Ithaka. Harĩa athire gũkuĩra akuire mũhĩrĩga-inĩ wa njĩra akuire hĩrĩgĩrĩ-inĩ cia njĩra aciara mwana to Benjamin akĩmuta Benoni agĩtindĩka mwana nĩ to nĩ akuĩte mĩhianano ya Labani agĩtwara kwa Jakubu. Mbarĩ ya Isiraeli marehirwo ngai ng'eni nĩ mũndũ ahikĩtie mũka wa kerĩ. Ũguo no gũkũhanĩkire kwa Suleimani arĩa othe mokire na ngai ng'eni na akĩintroduce idolatry akĩintroduce polytheism kũhoya ngai nyingĩ to mũndũ mũka wothe okaga na ngai yake o ngĩtaku nĩ kĩrĩ ngai yake. Be a bit careful. Tondũ ngai nĩ werire mũndũ ngoro yaku na mũthuri go ndaciohania. Aiko ngai nĩ thondeka ikundo rĩ no ũkundĩkĩrĩra haha no korwo nĩ ngoma na ngai ng'eni. Tondũ o kĩoho kĩa mũndũ na mũka nĩ korwo na ngai emũira. Nĩkĩo kũrerwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu mũka Sara oywo nĩ mũthamaki. Ibrahimu ndamakire. Nĩ amenya ngai nĩwe wahete Sara mũtumia wa kĩrĩkanĩro na akĩnjĩrĩra mbegũ yakwa nĩ kĩrigĩre harĩ thũ ciayo rĩrĩa aheire Ithaka. Rĩu ndamakire atunywo mũka nĩ mũthamaki wa Misiri. Oigire ngai ũrĩa ũkoragwo wahete mũhiki ũyũ na kĩo njĩra ndĩtiro gũteng'era thimũ-inĩ cia mũndũ kũraka nĩ mwaganu okorwo nĩ njangirĩra nĩ mwaganu ti waku no ngawa moire kũndũ kũngĩ nĩ ngoro yake gerĩte rĩ muru ambothi ũragithie Sultai kwa mũthĩnjĩri ngai oragĩrwo Sultai tuĩke waku ona ũngĩtwara mũkũmaga no andĩka DCI na wĩkĩra application cia spy cia thimũ ma piu no ona ũngĩmũhingĩra nyũmba arĩkaga ũcangiria rĩo thimũ-inĩ yake nĩ ngoro kinyĩrĩte ngai arocokia ngoro cia arĩa twĩ nao maita maingĩ tondũ manehũririe thukĩ nyingĩ mũno na mena ngai ng'eni na mũthuri mũgeni na family ng'eni. Rĩu oigire atĩ ũyũ nĩ wakwa ndaheirwo ngĩohora na ngĩthingũrĩra nĩ gũthingũra nĩkĩ? Ũyũ nĩ ndĩaria ũhoro wa maandĩko ndirĩ topic ti censored. Oigire atĩ topic ĩno nĩ ya family yothe ningĩ ndĩaria ndĩmenyereire nĩtũrũkaga ũtukũ gũthingũra rĩ mũndũ wa nja akĩgĩa na mũndũrũme akoe mũtumia agathirange kuhariria undu wa mbere igokona mbere kihanika breaking the red ribbon. Yes. Kugita guthingura ni wake tariki ukia waganu no guthingura kuga kunina uthingu uthingu guthingura ko thengio uthingu kuria tuka muthuri ucio. Now Ibrahimu no we thingurire mundu gitwo ngatha yetagwo Sarai ko uria menyaga so tari ya mbere yari itu nake ona ngithikwa muthamaki ndigũbatara kũmabuata wendo witũ nake nĩ ũkamũhũndũra. I wish ngai no tũkinyie hau ũmenyaga wendo ũcio ndũgũbatara gwĩka DCI nyingĩ angĩkorwo mwaka ũmũrora nĩgetha ndakagane wacha tu afanye to mũndũ igĩrwo ũngĩgĩa mũndũ bunduki mũtwe mũrenje ta baba agwĩte baba ĩyo nĩ baba ya duress nĩ agwĩte baba hatarĩ bunduki mũtwe ona ngai tũmwĩtaga ngai ategũtũrehera ng'aragu agĩra nĩ agĩthiĩ nĩ sawa sawa no ĩkorwo nĩ wakwa if you love a bird let it fly if it were yours it will fly back to you akĩware kĩathi tũgũtuĩka careless ũrĩa marathiĩ kũgianĩra nake nĩ kũmũraga nĩ mũthamaki akimenya nĩ kũrĩ ngai warĩ ho tondũ ngai igire ngohania ngoro ya mũndũ na mũndũrũme ona ngĩthiĩ waku nĩ agagũcokerera kana tũme arware ũĩkũhonia mathi kwa mũthamaki nyihie ũhoro mũthamaki ageria maũndũ marĩa mothe ageragia gũkarema na ena kũma makĩnyua ndibei ĩkengete mama ta mũruru wa ũkĩ magĩkemba o kahora na mwenye ndagĩtarĩ ndakĩnyuaga mũno to ti ũragonio
Murwaru no wikira dawa nyingi to no ragona. Ku isara ri gyakinengero ko dibe ko ni makinyuaga. Akemboka hora kana curu wa mukio kana ki. Akundo gwa jikunyito ni toro akimenya ruga kani kega. Thie kehiuhiria after all watimuka wa mundu ni mwari wa nyina na ndungata. Athie nake mutumia ringi ni mugonu ena toro na utundu angika. Ibrahim ni athire. Ngai wiho itago ngai wa mirengitini. Ngai agitoboka ho. Toso taigai ne bwetagirira. Ndakwete Jehova yoga ate mutura muita kiongo ya kwa maithori manyu. Mukirega na mukagireka. Mana kigire 13 na ni twathomire Tuesday. Gitumi Jehova na yete kuigwa mahoya manyu ona mathaithana manyu mamukinyirira akamobia. Na muragi aregete ntondo wake. Gitumi ne wali muira wanyu mwina mwendo waku ria wahikire mwanake. Na riu mutiganite no kamurira nguru. Ko ngai ati ni mutura muita maithori manyu mana kigire 13. To handu hena sotai ria mwari anira nguru uguturorera ginya kwa ngai. Tirikana tondu riu ria ndora manyendaga ri no athuri aria mena atumia ao na ndienda kwihiria ngai ndiramenya niki na niguo ndi muthaka ndimenyaga ni hatiri thina cithia gora ikometie hia agikora muthuri wene urakwenda ona we muka wene thi urage sotai wendo ndio batai na ici koguo muruke wa mburi nduiguago ni ngui sotai ni gucagiriria kindu kingi kihana kio gigo satisfy atiriri nona mundu wa njohi anjoka gukuguo studio to he show na diet ga johi ligia to na tidiaro nayo kana kama endos diaria proindi haha turikania nake acomoke haja itura riri ayo kikimenya hari rugagiro na borithi matioi heke nuhanu haha sinus heke nuhanu kimenyaga uguo rada tari ndege no ndege umukaga ikathiro koguo ikanungira kuria rada kumagara ikamenya ngafune na guko doha ikarukia munio na doha ikabata bitikiza tabai ona ndo hangi ndiko bakomana muda bagina menya gaitoro ige uri kendo gibangi na we no gitinda ndukimenya na nani ndecikithi handu dina athi ndeka ithano itukite muraja tiri no hana mundu wa ngai ngai arogoco ni so ta hiyo ni kuhania na kiundu kira wenda kio atiriri hera gwa atiriri na ndakira ni revelation ino ati na kibeturu ri hari akirite hithite ri kairitu kana ri gakio ti mundu uri aha no ata Jesu aha no Jesu ndoro amenya muthuri na mutumia makikaria mahananaga ukathia nda mahanana ona miario ri ni mahanana ona matondoro ndumwe matondorete ginya miario ginya mugambire ri ginya maitho ginya mauthi ri ni marakawagora nite kwanyu kawa we muhirigo ri kundi munjiro e mukaguo aya chate mugaciko mwanga munjiro tondu mwakihanana mwakiriana niki andu maikaranagia rindu wa sotai magacenjania fluids makahanana nikio nya Petro arero mundu uyu araria na matiako maniti na mwathani mundu uyu araria ta mwatha ati hana mwathani mauthi agania ndimoi iguo naria ni arethitanga ihana gucotai kogo we gucagiriria arume ene ona we mukawene tondu muruke wa mbuku ndungiguo ni nyau kogo wina sotai ri no ikogirio hike no ikogirio no kuri uthia mwaka wa Bwana mwaka huu tutabarikiwa hii ni mwaka yangu oeterera tutigetie mieri igana ona Dithemba hure na Dithemba mwaka Nyeri no kamuinira mwaka huu kumbe ndio maana si mwaka yako ni si mwaka yako na ikimuga si mwati wako ni mwaka wa Bwana kwanja na kwa horo wa Bwana wa kuhikia no tunegenagia ngai utunegenagia so toro mwaika wako reheru ramenya wina mundu Jesu ni mutu yatiriri ukoretwo na athuri acio atano no ria wina keti waku no ni ukoretwo nao heso tai wina cio so every time wa approach ona rigi approach ni mwanake ni urakora mutirathi ati muje ni twaragi na mwanake ori twakinya kwenda na akandiga ngoma ya ori to ni urakiremwo matutigiti hanini matubakite maundu mothe mana nginya gutire kindu ndamumaga thija nginya withije ta ngoima gucinwo wigire haki uriri uguo agucine kahora gukie na rucio no gakobrutiki turorumaga ngai na tugatiri kiuga ndo mewira ni bia cia mararia makimo the problem is you the problem is not even that man or God tajathi na riri atiriri ya iko wina sotai soko semania mundu mena sotai we ni aragucio ri muru na we ni aragucio ngarariga ugucaniri uguo mugigatuika ni mukahocanio uguo nikio ni undu wa waganu wa ruraya aria matari mutugo kana unduire wao na mathia ginya njaga mundu mukaenda ihe ciake ni undu wa wira ucio ni mani the sanctity of marriage the fundamental unit of the society kiria gitagwo ngai okite gituta the nursery the seedbed kiria ngai obite nigetha and I'm telling you sex diabetes is just for only animals and wreckers. No adore dangerous, adore useless. Na rekas ame rek. Amon na madu onohi. Shonohi na nyamu.
are supposed to play with the fundamental act of creating life. Kĩndũ andũ mekaga ũtarĩ itherũ mwana agaciarwo, you cannot joke with it. Tondũ Ngai nĩwe ũmbaga. Kũhe ciĩga citũ ikoragwo Ngai aharũkĩtie ciĩga citũ tarĩ puppet. No ũgĩnyita atĩ wĩkĩre gloves, ũgĩnyita gloves ũguo, ekĩra gloves, kambia gwĩka mũndũ surgery. Na eka surgery njega mũno. Nĩ kũrĩ ciĩga citũ Ngai aharũkagia ũguo, tarĩ gloves iria cia ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ aharũkia ũguo, kahiũ koĩ kanyitĩtwo nĩ gloves. No in real sense, nĩ gloves no pipette. Ngai no nyitĩte kahiũ. Ndagĩtarĩ no nyitĩte kahiũ. Rĩrĩa mũtumia na mũthuri maranyita meka kaũndũ kao ũguo, gathondeke mwana. Na mwana ũcio akaga atĩ nĩ Ngai wanyũmbire, then atumia na mũthuri ũkenia mekenagia, Ngai ona mũthakĩro nĩ mwega mũno rĩ, akĩoya moko, ciĩga icio gĩciharũkia ũtarĩ pipette, ũgakĩharũkia ũtarĩ pipette. Akĩambia o mekage ũrĩa mareka, na akĩathondekage. Ko Ngai akorwo mĩrĩngĩti-inĩ tondũ aramenya kana nĩ mũkũigua we. Oiga atĩrĩrĩ atĩ tondũ gwatarĩ mũthuri na mũtumia, Ngai nĩ amekenagia mũno. Nĩ ũndũ mwega mbere ya Jehova, nĩ akoragwo ho. Koguo na rĩrĩa Sara oirwo mũthamaki wa Misiri, mathi mehumbĩra, Ngai arĩ mĩrĩngĩti-inĩ ũguo. Akĩra mũthuri ũyũ mwaki waku ndarengera mita-inĩ. Mũthuri akĩgeria gũthaitha mwĩrĩ wake, ndaguma nĩkĩ brother, wanjĩka ũguo nĩkĩ, mwĩrĩ ndũngĩtĩkĩra. Ngai akĩrega. Nginya rĩrĩa Ngai athi akĩringaringa mbũyũ akĩmera, "Hey mũthuri, na ndionete igũrũ kana ĩkona ũthiũ wa Ngai, ndũgathake na soul tie." Ngai akĩringaringa mũndũ warĩ mwaganu, akĩhingũkĩrwo nĩ igũrũ for the first time, akĩigua mũgambo wa Ngai atarĩ mũndũ revival. Akĩrwo mũtumia ũcio wĩ nake nĩ mũkawene na mũthuri wake nĩ ndungata, na angĩkũhoera ndũngĩona riũa rĩkiumako. Oyo mũcokie na tondũ akũrara nake no ta mũhutĩtie kana kamũhũthĩra kũrara tu nake ũracĩrie mũrũme. Ibrahimu mũkatĩ wa aracĩirie nĩ kũracĩrio nĩ tarĩ mwarĩ. Ndũgathake na soul tie. Tondũ harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ Ngai nĩ amiumaga thutha. Na reke ngũmakie barũthi tana thamara ciĩ haha. Aĩkwo harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩ hotonga wake ũkoragwo. Aĩkorwo na mwĩndũgũ nake nĩ oimagarire na agĩthiĩ Gulf. Nĩ oimagarire na agĩthiĩ South Sudan. Na bibio soul tie mũtioragire. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ aĩkorwo nĩ wamũingatire na nĩ tũgĩthoma basi ĩyo tũgũtwathomia hĩndĩ ĩngĩ. Maraka 2:13 nĩgetha ũmenye atĩ soul tie nĩ kagia ciana ciaku. Ciana icio no igacigia. Nginya Ngai akinyagĩria ũhoro ũcio waganu ũcio nginya ciana cianyu. Nĩgetha ũmenye atĩ angĩkorwo ngoro yaku ĩrĩ muru, ũguo tuinagĩrwo nĩ mũini wa rĩgĩ CDM kĩratũ. Iga ngoro yakwa ĩrĩ muru kwambĩra. Angĩkorwo ngoro nĩ kuĩrĩ na maandĩko ma Ngai maratwĩra Maraki 2:13. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩho ũtonga wake ũkoragwo, na harĩa ũtonga wa mũndũ ũrĩ nĩho ngoro yake ĩkoragwo. Then angĩkorwo wĩna soul tie na ngoro yaku 50% nĩ yathire na ng'ania, then what happens? Nĩ atĩ rĩrĩa wahoya Ngai mũthamaki wa tha, ndirikana Ngai wa matu-inĩ nĩgetha mũico ũyũ nyone mũcara. Ngai agĩthiĩ kũheana mũcara amba gũtwara kũrĩa ngoro yaku ĩrĩ. Kuona kwa wĩ hau ũhoyaga wone wĩra, Ngai akarathima mũka ũrĩa wateire na ciana, Ngai agatũma nĩgetha arĩe nanyu, tondũ Ngai arathimaga you as a unit. Kũu nĩwe korerera ndũrekeo njangiri ĩyo nĩ yathire niĩ yarĩhanaga ũrĩa kĩo magũrũ itũ ĩtigana nayo no thĩna ũyũ aikarire wega nĩ agũikara wega ũkĩrakaraga. Nĩ tondũ ngoro yaku hau ĩrĩ nĩho ũtonga ũkoragwo. Ũrĩ na Ngai ndathima agatwara harĩa ngoro ĩrĩ. Na tondũ mũire ngoro yarĩ 50, wambe athire na 50 ũgĩtigwo na 50. 50 no watinangia ũgĩtigwo na 12%. Ũngĩha Ngai kĩrathimo ndagĩtwara 12 ũtwara 50. Kuomboka ũrĩa wambe nĩ arathima gũkĩra aya angĩ. Na nĩkĩo ũngĩtania na aya angĩ othe gũcokerera wa mbere nĩ so easy tondũ woire ngoro yaku rĩrĩa yarĩ fresh ĩtarĩ ndihie. Nĩ akwĩrĩra wĩ mũkenu ũtarĩ na bitterness ya kũmbũrĩka ngoro nĩ andũ angĩ. Only she or only he, the first person ũrĩa wĩna soul tie yaku, primary soul tie, no akũgĩra in a minute. Na ingĩtuĩka bishop mũnene mũno na akĩatuĩke nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ meho mathiri ma siasa, very powerful person maitũ wa county, tucemanie Siato twĩ conference ya tungatĩrĩ mũtungatĩri Siato ngĩaria atumia 18,000 na ũrĩa marehete mũnene wa maendeleo ya wana wake arĩ ex wakwa, tucemanie na ndĩna archbishop, tucemanie na hunjie na kĩarũga mĩaria atumia harĩa tũrĩthi kũnyua cai tucemanie ndĩmũhagi 1 second ya ndĩmwamũre nĩ ekũriũkia mũthako wĩtagwo nostalgia, nĩ egũthaka CD ya memory na nĩthake thĩinĩ wakwa na tũngĩthaka hwaĩ-inĩ ũcio no tũkerũhia ĩrĩkanĩro ta Ngai, no tũriuga Ngai nĩ erũhagia ĩrĩkanĩro twerũhĩtie kĩũndũ kĩrĩa. That's the power of soul tie. Soul tie no thoma Maraki ĩyo 12 Maraki 2 nĩgetha wone ũrĩa Ngai atindĩkaga na ũrĩa magathutha nginya ciana. Nĩkĩo na ciana ciaingĩra ho tũrĩtia rĩa soul tie na nyina na ithe ĩtuĩka family tie.
Na neho Gideon yarore Ngai Gideon ndigukurathima utabete kuraga family ties ya kwanyu. Tonyo kwa ari mu Amori na thogu ari mu Jebusi. Ni matukanite andu ere mana Sotai. Dani na uhoro wa uyithani wa Israeli na Amori na Jebusi. Ndoraga so ndamuragira covenant ni matigiro mena cio. Ni undu wa uhoro ucio nigetha ngorathime mundu wito Gideon abothi umomore magogona mathogu na nyukwa. The family ties, family altars. No shikugia tore murume mutigatoka mutikagacira na nginya breakthrough ya Ngai nithengaga take wone tuguthoma handu hau nigetha hakumakie Maraka igire 13 hari undu ukimwikaga kuri undu ungimwikaga mwiyuragia kigongona kia Jehova mwiyuragia kigongona kia Jehova na maithori twathomire hau muriraga na mukagirika tondu ni atigire kurumbuia maruta manyu ni urutite magongona gutikani tutathiete guti sacrifice gutire seed utarutite no turaga kwa Ngai uriraga ni tondu wa relationship ko hati breakwo na kubrutiko na guturio ngoro na rejection no karuta nginya every sacrifice na kweyohani na kweyohorania na ki na Ngai ndaiguaga nginya karira gitumi niki kana kumamukira na gikeno kuma hari inyu ona mukiruta magongona ma sacrifice ndakimamukira muragia atiriri aregete niki gitumi ni tondu Jehova niwe muira gatagati gaku na mutumia wonini waku imagine tira ari mugima no menya ukithie gike hiki wa kanitha-ini ni kuria ira metagwa rugamiriri no ni hari uhiki umwe no Ngai uko we muira ohanikagira oriri tondu wa kanitha pastor arugamiriri acio ni aira wakira kwa AG Attorney General na best couple ni aira wekira kwa bari ya Gikuyu muhiriga mihiriga kigurana acio ni aira njohie Kenyuo nginya ngomi ni aira no ni hari uhiki ungi wikagwo ugekwo tu mwe university first year mwerumu hatire nyoko kana thogu kana kanitha uwi ugatwa ni one night stand hakero Jehova no wali muira nginya wanake-ini waku ko ni primary relationship iyo ni Ngai aramugia guturoriraga ni tondu hari mundu mwari nake arafu ki tondu nduri mwihokeku hari we mwagitiganire ukihokeka atia ona gutuika niwe murata waku imagine we mutumia wa kirikaniro kio hiki waku that's the power of covenant githe Jehova ndamutuite omwe matuikite ake mwiri na roho good omwe 50+50 100+100 is 100 magituika ake mwiri andu mugati it has nothing to do with God ni ake mwiri na roho gutiri mundu ungieta gwikwo mwikite uko otigaritie roho wa mathini wake even breakthrough ni thiraga mundu hati breakitwo ni gaga ni ndari mwega muno DCU de secondary DYCS nija ndari madaiga ruthario karikia ndari wa SDA matoinaga nyimbo cia githweri kuria mbinguni tutaenda thiku ici na ndari kamukuriro kani na gitambaya thiku ici ona ingihinga maitho breakthrough ni yahire gutiri ko jai kuyagia wega muno ya Bible yuga number 15 ya kuyaga 15 githe Jehova na matuite omwe matuikite ake mwiri na roho amatuite omwe niki thikiriria ino igatiriri gutiri mundu ona umwe ungieta gwika guo mwikite angikora tigaritie roho wa ma thiina wake kuginya roho wa Ngai ni athengaga rihagia na betrayal rihagia na separation the spirit goes nikyo ndamita soul tie riu gitaria atia hihi ni gutigarite mundu ona umwe wanyu utanyite guciara ciana na kihoto o iria igetigagira Ngai mundu ucio ri ni emenyerere ndagatihie muka wake wa unini wake nginya ciana iria gaciara gutigatia o ciara ciana ndurika no nikiona nginya mundu pastor no twana tutaitani ni tondu thina wa soul tie ugwathia twana kuhoya na kuigirira moko na kudedicate ti undu tondu nyina ari na Ngai yake ithe ari na Ngai yake ono gitoro dedicate hau sometimes you need to reconcile the past na wire Ngai because na ndijue andu mari gwatiriri wakinya hu reverend yaremena sota inyanya megwika atia eto kinya hau hakora sota ndio kantu gukinya umuthi kana hindi ya ciuria no ndu kwenda tuthome muthuri murata nigetha tugetuke nigitwaria ndeto cia psychology twakuge horo wa Ngai na nikwenda kwaria horo wa sota ya riri bond ya mundu na mundu tari muhiki tondu andu amwe nyithanagia nao njohi eating together is the second altar mungimenyera kurianagira na mundu handu hamwe mukianagiria muno no wikore ngoro yaku ni ahoca muno na ngoro cia hoca ni cia maroho kiria mugathondeka ndigatuka sota ni kiuga andu makiuga uria twambiriria haha ati mimi ni kanu damu thakame ingirira ku by the way
Mimi ni ODM damu. Kama si baba hapa tukufe. Atiriri ginya gikuo. Then there is a covenant. Na tugaga ati mugambo gikuyu-ini woyagwo nongi. Na kuga ne kumba. Ngai gira ne kugie thiki giaho. Mwanake agiuha muiretu gutukana aramumbire. Anything you speak you create. Kuga ni mimi nike murimu uyu wakwa niguo kanjuraga ni urikua niguo na tuke deliverance ireme muge tutire na Ngai. Ni tondu we ne waria mwiri waku na mwiri waku niguo raria na rurimi ni mwiri. Ko mwiri ni werutira wira ukoragwo ni murimu ucio. Ti undu ingika ni ndire wa mwiri waku. We need to be very careful. Tutugathoke soul ties. Tazama Samuel na ihenya muno. Tume na iko kirite muhindo haha. Nigo gikuyo gicira cama. Ni hari Samuel ye hau. Nigetha wone soul tie uria ngigutwara ruo-ini. Na igutwara kinya thini wa family ya Kirumi na wikoragirire by the way. Na tukinya Ngai areke tukinya kinya horo family ties. Ngoni no korwo imuhonoku na ni kuri Kirumi kiwanyu. Oginaga aria mehokete ritwa ria Jesu. Nimereirio Kirumi ne Ngai. No korwo hena Kirumi gitari giathira. Ndikwenda mukwenda tengora nyungu. Tonju no higi andu ingi muno aiko ngwario gura ndihote ku quantify ciugo icio ni turikinya hau reke turikie ndikarugirire ndigoro tengera ni muno thini wa Samuel wa mbere First Samuel 18 kwambia verse number 1 18 muhari wa mbere awekinya atiri wikinya tondu gukinyaga onoko wakuti gwakinya mundu maturaria mano marikinya wa kumathara kiambiriria no marikinya na gwikinya atiri ati arikia kwaria na Saulu Daudi arikia kwaria na Saulu ngwiria thini wa kwaria ni umbaga maita maingira kana kwa thimu mundu kwaria na thimu uguo mane ukubarako hi babes I love you so much and because faith comes from hearing onagira kwiregithia hindi imwe ni ugekorerera no agwire mutego indi ti maundu mothe mundu athikagiriria kana contribute ona thini wa social media. Don't entertain nonsense we have to kana waciarithanio na kiundu tokia waganu ginya gia gikuo wambiko Jesu ri ari kia muthungu thira mbere na kwaria one day ni wekora we na wendo wa Kristo no wathamire to no amunire thimo na thini wa kwaria ukiumba roho wa resistance makiaraniria Daudi na Saulu ngoro ya Jonathan uria yendete we mwene tacokera ringi na gwikinya atiri ati arikia kwaria na Saulu Daudi arikia kwaria na Saulu ngoro ya Jonathan igiciarana muno na ngoro ya Daudi ngoro ya Jonathan igiciarana ni Saulu tai kwaria tu mundu aria na thoguo ngoro igaciarana gikuyu-ini nigetha mwiritu ahike andu mathia gucaria muthuritha wa mundu kagurirwo njohi wakora njohi yaku yanyuirwo tene tia kuhikuraga muno na ikyo nginya thuri haha ni uru muno wi muthuri na nginya ndu guthinja nguku Tudoginya guthinja nguku baru budo ngicenjia farothi ni aroka gucenjia gwaku bedroom uri ka gucenjia ni kande ndioka uri atukate ndio mari kurira nginya mwari guo so ni kwaria uguo uri meso hau ni athuri akiama oba kiaragia oro hau na kamwe kau kena njohi karara mwari guo kamwona maitu kamwona irairo mwiria mucirage ni uthegethe ni uthogothogothani irio family. Sometimes menya gwethinjira nguku mukagwo ni ari ciara uinagirwo thimo muturio guturai haya mukagwo ari guciara hiogirwo ni irimu ni mari hiogirwo ni irimu tondu ikuhiuhia ndu guthinja ari koro bedroom age bleed rotumo rwa CS hare mundu ngimuteithia gutiri ndagitari hakuhi kana mutumia githuri kiho ni mbagi uke kimbe kumwaka dawa ya kiruma na robo na aloe vera riri ringi wona honari to makaicokie ngatho mambura ni uguo wirute maundu mamwe ndukara kihindi uthondekero sotai ni kwiremwo nigetha Daudi maranie na ithe wa mundu mwanake aciarwo hari mundu waremetwo handu makiania na Saulu ngoro ya Jonathan ikihocania ndo ikihithanio kiana sotai to thini wa kwaria there's another created onogo ndiramwira ni kuri marikirira na matinjui no wali wa ikande ino ihunjagia ku no kwaria tu ndamwira thini wa miario ni kuri cira muga kwaria ti gutua cira ni gutua cira mwanake akiuhana itago mustari kana sentence na githungu ni sentence na the sentence ni ya jaji athondeka agitua cira kwa hivyo kwaria ni gutua cira a sentence is a sentence kiugo ni kioho nake Jonathan akimwenda igwajino o ta uria eyendete we mwene akimwenda o ta uria eyendete we mwene kogo maheanire 50-50 kana 100-100 ngoro ikiohana gukira wendo uria koragwo gatagati ka mundu na mundu wanja ungitengera handu tazama basi ingi
nake Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio ona tiga kuoya ni Saũlũ ndo mahinda agĩthiĩ nake 17 o Samuel wa mbere 18 nake Saũlũ agĩkĩra Daudi ũũ Saũlũ akĩra Daudi atiriri no menye Saũlũ mũriũ wake nĩ agĩa ndũgũ na Daudi atiriri mwari wakwa ũrĩa mũkũrũ Merabu nĩwe ũyũ mwari wakwa ũrĩa mũkũrũ Merabu nĩwe ũyũ ũrĩa Daudi athiĩ na mũthuri akua ngoro ya mũriũ ĩtagwo Jonathani na nginya nĩ akua ngoro ya kairĩtu just imagine wĩmenyagĩrĩre kĩrĩa ũthikagĩrĩria nĩ mũrĩ ciarana ngoro nĩ ciriohana ona kwa mũhonoku tindokeragira movie cia gĩko haha mĩtugo ĩyo no ũrĩka ona amaneka maũndũ ma lesbianism na andũ maita maingĩ mako maingĩrĩte kwĩrorera maũndũ macio become excited. Faith comes from hearing. Rĩrĩ ngwathikĩria mĩgambo na kĩ gĩothe wĩkora no watũbekereire kũndũ and you are in a place of no redemption, God forbid. Komakire niwe ũtikĩire ngia ĩno nĩ gũkĩte ndĩ mũhoreri ngwĩra tũine rwĩmbo haha we newe ngũkũhe atuĩke mũkanguo no rĩrĩ wegĩta o gũtuĩka njamba ya kũhũranĩra mbara na kũhũranĩra Jehova mbara rĩu nĩ gĩthikĩria kengwonie kegĩtũma Soltai ĩkũrehere destruction no korwo wetha ici wĩ mũhoi Ngai no nĩweyohithanirie na mũndũ wa ngũĩ ndĩgathama gwaku ndakwe mĩhianano ya Rafani yarĩhĩrwo nĩ Rakeli kwa nyũmba ya Jakubu nĩ ũndũ wa Soltai yako rĩa mendanire rĩu Saũlũ nĩ anyita Daudi na nĩ thũ yake ĩrĩa makoma kenda kũragana no tondũ nĩ maranĩria ngoro ya Jonathani yathiĩ nginya Merabu ndĩkaneanwo nĩ ithe no tondũ karaneanwo ke bait ke mũtego nĩgetha kanyite Daudi gakamũragithĩria tigare reke ngwĩre ti wendo wothe harari ndũkae kũhana Samsoni ũgaikũrũka Timina nĩ tondũ wa Delila okugagĩra gĩkuũ gĩaku na nyina nĩ amũkanĩte akamwĩra we wĩ mũnaziri mũndũ wamũrĩirwo Ngai ndũkanethahie na ndibei kana kũhutia kĩndũ gĩkuũ ona kana akamara ya kũngĩ tondũ we mũndũ wamũrĩirwo Ngai ti kuga ndũngĩũnũhwo wĩ mũhonoku no ndũkeyũnũhithia. Samsoni arĩ nĩ mũnaziri wamũrĩirwo Ngai no gĩko tu kĩa waganu na kũhithania ngoro na mũndũ mũkamaraya atũmire kũrwo maitho. The vision was gone and the hair was gone. Maitho makĩũra na njuĩrĩ gĩthi kĩoneki gĩgĩthi na hinya ũgĩthiĩ ũgatunywo kĩoneki wenda gũtuĩka engineer wenda gũtuĩka ngawandĩki ũraiye mũndũ wenda gũtuĩka kĩ ndarikanaga na nginya mbia igĩthirĩra ho thĩinĩ wa wendo bĩekĩrĩrwo ho tondũ no hinya wathirĩire thĩinĩ wa wendo. Hinya wa gũkũ thĩ nĩ mbia, hinya wa gũkũ thĩ nĩ kwenda Ngai. Wahinga maitho guo hoe kaigua no ndereti ũraria, there is no breakthrough. Hinya njuĩrĩ nĩ yenjirwo nakĩo kĩoneki ndagũtuĩka CS nĩ yathirire, ndagũtuĩka engineer nĩ yathirire. Kũrĩ wenda gwĩka atĩa ũtua makorobia ma export ti moru gũtua, but your vision was not that before. Niki nĩ tondũ wa Soltai yokire ĩgũtuithia maitho na ĩgũtunya njuĩrĩ kĩoneki ona ũhoti wa kuachieve. Nĩ ũndũ Saũlũ oigire atĩrĩrĩ nĩ kaba ndige kũmwĩka ũũru na guoko gwakwa niĩ no rĩrĩ reke moko ma Afilisti mamwĩke ũũru. Tathi na mbere Daudi agĩkĩra Saũlũ warĩ mũtego na wĩmenyagĩre Soltai no ĩgũtonyio family ya Kirumi nĩgetha tu rũciaro rwaku rũkorwo rũkinyĩrĩtwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ kĩmwĩra atĩa he niĩ ndĩ ũ ningĩ andũ aitũ nĩa kana nyũmba ya baba nayo nĩ ndũ tũkĩonwo nĩ Aisiraeli atĩ nĩguo nduĩke mũthoniwe wa mũthamaki. No rĩrĩ nĩ gwakinyire atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa Merabu mwarĩ wa Saũlũ angĩanengerirwo Daudi akĩnengerwo Adirieli Mũmeholathu atuĩke mũka. Kwenda gũkĩanda nĩgetha wone ũrĩa nyũmba ya Saũlũ yothe yohithanio na Daudi. No rĩrĩ ntoro cugĩre cia mbere anĩirwo Jonathani mathire na ngoro ya Daudi athire na ngoro ya Jonathani nĩ athire na ngoro ya Merabu reke wone kĩa ngoro ĩngĩ. No rĩrĩ nĩ gwakinyire atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa Merabu mwarĩ wa Saũlũ no rĩrĩ Mikali mwarĩ wa Saũlũ nĩ endete Daudi na andũ makĩhe Saũlũ ũhoro ũcio naguo ũndũ ũcio ũkĩmũkenia gwĩkenia Saũlũ. Gũtirĩ mũndũ tigeta mbere ya Saũlũ na Saũlũ ahũthĩrĩte ũndũ ũyũ arĩ bait arĩ mũtego wa kĩhiũko nĩgetha agĩre Daudi
amunengereirie nginya ari yake for free akimura nginya ndukuracia ungithoma kenda tuthoma ntondo wa mahinda nginya giite andu akirwa atiriri nginya ruracio rwa airitu wa Mikali wa Saulu Mikali ari mutwiritu ari bore ndurika no tondu Saulu yoragire Goliathu na ni kwereto uria ukoraga Goliathu ngamunengera gicunji gya thamaki wakwa na ndimunengere mwiritu wakwa agure akimenya kire ingimunengera ni ndimunengere nigetha ndimuohe na tondu auka kuri nie kuri father-ini ru na ti kuri father-ini ti uthoni ni kuri ithe tukurohikanite ni gwa thoguo oke na kome na acunge tondu gwa ithe hau ni okamurikira ruo totia. Sometimes the devil is working a scheme through masol time acio mothe nigetha uthamaki waku ari ugoka ugathira ndaragia andu kanitha-ini Sunday ngimera andu mathiaga me intercessor turathie intercessor tukanyitana ciande uguo anake na iritu tuhurwo biza tukanyitana uguo tukainamira tukahurwo biza riu ari thita na ti waganu we are socializing, we are young men tukahurwo biza cha ndakwira nyumba ni hiaga nyumba kahia yothe biceno ya albamu-ini ikahurutwo ni ruhuo rwa ndogo igathikagwo haria mutungi wa mayuri gabica gakwa na hindi oni anake me haha tukunyitanite mwanake mwiritu ka tukanyitana uguo onie na muhiki wi haha na muhiki wi haha gabica gaitu haha gatigarite gakagwa mai-ini ino yengi kahia tugatigwo na muhiki uyu gakarutwo ni failo cia kwa ngoma aria manathikwa wakiri ni maiguaga mshtakiwa ikiwa mwaka ni wa 1993 baada ya vita vya pili the second liberation war ya bururi wa Kenya the 1992 coup ndi wanyitirwo witite ngani ya hiti na undu ta ucio as read with kwani na miaka 5 1997 post election violence ugatero karigwa tiri kamundu ena ngoma na ni mari aramenya na tumia ni mari roho ucio mutumia no akurikanie no muhitani akurikanie hindi wa mwitite nyoka ende akotip na wali na mvuto wa dry na kira tokera gitumuku ha mbere yani fairo siho ivo tuigaga mitwe shaitani akona fairo ta icio na thia guciruta muthenya uria ugatuika farothi wa thayu ni appointwo a special envoy wa Kenya Australia Sydney kuna we president agithi kunengero bible ehite muhiki agacomoka twari ndogo nake ni kurarora kabica ko kagitwo ni ngoma mwimenyagirirei ndogo icio murathondeka na nikio monaga thini matigiekaga to matiri destiny no mundu ole mutongu no hari comoka ka mundu kihoga comoka muthenya wa mathiko nigetha koiga ati mwana uyu ni ekwendaga ithe kwira ithe kwa hiri macomoka hindi iyo ugeci ati athini titi batiko mena ucangiri ko muthini kwa kiandu gitiro kigia nayo ni akwetwo eherere nikio moneka ta mari athingu urathi gukinyira ki na no tigirwo thino ratigirwo na maruri maria ai na bagutigire no mundu atiga kanyamu mundu atiga inheritance ratwa hujeirio ira twina kuria wills but not bills ngia turathime tugatiga wiru no tigutiga bills cia thibitari watiga wiru no magacomoka nigetha bakugae ni undu wa horo ucio mwihugagiei tondu ma Daudi ni kuo ohagwo ni Saulu tondu Daudi ni yete Saulu ndingikuraga kana Jonathan mwitirio wa gutema Ngai nake Saulu akiremwo ni kuraga Daudi tonage kumuraga akimenya kira ngugwika ni gu self destroy ngutuma handu tondu uri mukoroko wa hiki ngunengere akwa eri uyu arema ngunengere ungi Mikali hara kenda ke atiriri ni tondu Saulu yigete atiriri ngamunena kuria Filisti ndimuragithie ruracio ro ndigotia ruracio indi andikari wa Saulu ndigotia ruracio thie handu ha ruracio undehere ikonde magana mana cia nyama ya girima ya Filisti ikombe atiriri nguri kari muhugui foreskin ciake ndugiruga mitura ndugitundira mitwe ndugikatia ni ciake nyama icia girima nigetha agithi gwika mitugo yo yothe athi amu expose orago ni a Filisti no to Daudi ona anahikia yaranengerwo nio hanitie ngoro yake na Ngai ire Ngai ndina sota ita magana mana I'm so heartbroken kurina sota undu wa mbere ni kwira Ngai create in me a new heart nigetha uria wa mbere angigoka ngoro yakwa ndigakorwo kimwiririria ndagire ha last time nyumba twinawe nyumba mundu agoka kuya nyumba ya apartment aingire na iye na tidwe ni possible mundu ucio ari tenant wa mbere na tonia ina shapi ya murango iri ahetwo ni landlord ona thama copy cia shapi ndacokirie no oke muthenya ungi na hingure watonya nyumba ya apartment kana flat
wagiro ni gucenjia kuburi kana ucenjie roko nigetha mundu kana ke utuko kana mwi holiday ahingure nyumba na ingire tonena na shabi na mapu ya nyumba ona we ngoro yaku mundu arikia kuma ngoro iraga Ngai create me a new heart nigetha kana password ikaregwo o kana shabi ikaregwo hai ko mwanyu wa barozi wanyu mwanyu wa Kenya keni nake ko mwanyu wa banta nake mwacemania hindi yakora nginya munyuire waku unyuaga ucuru kaiganira ko password ni wacenjirie wadi azimu cenjia password twagora kuhonia Soltai nigetha twambe wire Ngai creating me a new heart number 2 kuraga Soltai yuragagirwo haria yathondekeirwo na kiongona gia kihiko ikoragwo riri gitiko kanitha wageno guthi guturia maruriri-ini waku na wire Ngai onako ti uriri utwari na mundu ucio uriri-ini ni ho andu monanagira nigetha mathondeke kwatero especially mundu mwana komania nake wire Ngai haha thukagio nikio twaganu okire haha nigetha ndakoma iguru ritikana hinguke tondu iguru ni ho andu monanagira mundu na mundu maciare na ni ho mundu na Ngai monanagira through kioneki watu ka defiled iguru ikahingana ko Daudi ni gucaria caragio nigetha gwatana wake na Ngai ithukio akinengerwo ahikia kumuhingiza so tai ni ciuka ina wa life nigetha tutware gikuini Daudi ni ahotire kuhonoka thini wa uru uyu ni undu wa githohithania ngoro yake na ngoro ya Ngai twari horo wa Soltai ungithoma raini hau imwe tu nigetha njeherere undu uyu for good itha ndiweherere thini wa Samuel uyu wa mbere ndigutora verse kunene uthome Samuel wa keri 2 Samuel 1:26 nigetha nguthomere maundu maria marehaga ungienda kumenya kana hena Soltai itano ka uria yuraga gukumenya kana hena Soltai na ni kwenda ukora baruthi wa thayu in this life ndukanehitire mundu utarakwihitira kurigana tukira no horo wa muthuri ni akona muhiki na tondu ena munengera ngari na muigera biashara na kena muka tikambaba kababa akanegera muhiki indo icio muhiki ndare kindu yako neana tigo mwire wake aneanaga mihitwa ko muhiki ehitagira mundu utaramwihitira hindira muthuri uyu makahitania na kairitu gaka we ni akaya kairitu kagia rehe tondu we ndehitire kairitu tikenda ungi no kairitu gacere mundu ungi gatikona mukendi no we muthuri arimaga kairitu gaka akoya kaki kari kare ya mwari na ndagatwaga tamagana mana gathie clearance and forwarding niki tondu we ndare yohana muhitwa hari kairitu akeraga ni riu maitu indo ici uri ukahora no ndikwenda akinothia moke mari indo ici no tuhingicane uriria no ganyi na tondu nie twina nyina wa mainari ni ndikwiyoha muno we ndekwiyoha ena muka no we ni akuoha tondu indo ici ni ciake ko waku ti mundu rume ungiingira no we mwihitwa wake ni indo na indo ici wathi kurora cireketwo ritwa riake no we ni mwihita wa mwihitwa tondu indo cia mwihitwa tondu indo cia kumunengera ukamwihitira aki babes wewe utabu ndo miaka 75 babes miaka 23 aki babes majina ikuhoreria gatara kbara na hende yo kuwete mehitwa ukute mehitwa ukiria wikaga muhaya mukahitaniria tondu wenda ina covenant nawe tondu we akuhire kiheo kia ngari ndakuhire the promise tondu a promise and a gift create a covenant we akuhire gift ndakuhire promise no we wamanire mwiri waku e gift no kimuhitira babes sitapata mwingine kwa wewe na covenant no we enda promise we na gift yako negera ngari bamurekagia mwihitwa we ni wewe yohana mwihitwa we ndanehita korea mukahitania akoya ire ukahitania we gift yake ni akagira tondu kinya ndira ubu ni akagira ira ubu gani akagira na migunda no akona biashara no we mwihitwa ndukagira tondu we hitira mundu tarakwihitira ndukanere mundu until death eko we tarakwira tiwe kunengere bia na ruga until death tia kwiyohana mwihitwa number 1 ndukanehitire mundu utarakwihitira back ukeyoha we wiki na we ni akoimira gutiga thina wa itindi ukiura thoma Samuel wa keri chapter number 1 verse 26 oyo tu na ndu kingi no hau na kieha kinene muno ni undu waku heartbreak bluetooth gratic amani heartbreak niki ndina kieha kinene muno ni undu waku we Jonathani muru wa ya we uratuire unjikaga maundu mega muno wendani wa uria uranyendete ri urari wa kugegania ni ura kirite wendani uria andu anja magiaga naguo ni uguo kifuku riu so tai yake na no ge so tai nginya mundu rume munyuage njohi nginya uthukie waku mucii no we de nginya kuga andu mendagia muthamaki wa bururi
kana muheshimiwa fulani ati no ucine mukagu kana muragane hinde election violence to ni athuro tarendaga. Be very careful haria hoshanagia ngoro na reke nguire baruthi nona kiria nona thimu ino ingenda kuruta nguniko ri no gutindika oguo nguniko ndatindika ri yume nio imane arikia no tha ici ri thimu ino ri ndingiruta gicicio ino ndaruta ima pati thimu ndaruta no ndingiruta gicicio na kahiu na ciothe nĩ iragũteithia no heke mwe ũngĩhota kũruta heke mwe ngĩruta na kĩngĩ ndingĩruta nĩ tondũ gĩcicio rĩ nĩ kĩagĩrĩra na sotae na body ingĩruta na kahiũ guo nĩ gũkua kĩngĩkua no ĩrĩ tondũ na sotae no kũigĩrĩrwo ĩkoimana maita maingĩ mũngĩhocana mũno mũrĩane mũno hĩndĩ ya gũtigana you'll be broken ndũkahota kwenda mũndũ ũngĩ tigai kwĩhoya na koroga tigai kũhana nona iti no agitita giki jikarire kio kiene ri uria gakitwo ri cuma ici ni gucinirwo ciniriirwo ingete andi cirutanie ni possible cuma icio itigaka kindu kingi sturu hari joint itagwo riri mortise and tenon imwe gathegethwo ikigaikwo guo cikari ni gicitagwo dovetail joint ndeka athi wa ten craft ihana ogwe hana desk cia thukuru ikohanio guo dovetail nyamu iyo ciariana yatemwo ino ĩngĩ yatemwo ciarika na shape ciawo nginya micumari na itanahwo micumari ciekirwo nguru nyamu icio na ciarikagwo nguru ciekirwo nguru micumari nguru hiyo na ciegirwo iguru racio maika cio pio no ndo andugu hindi iria ciana igathaka kirathi desk no yumane ni kwenyuka kenyuka rubao ruru na ruru itingaka kindu kingi to ni ciarianire muno ciacomokana bawo icio no cikirirwo riko no uriri uria wi gwaku ko ni wa bawo hindi ya guthama ni muohoraga mugathi kungi na mukaucokania tondu ciohetwo temporary we na mundura mwi nake kana ni muratagwo mundurume kana ni muhiki mwindugu tigagai kuhanaga muno nginya na mihitwa na gutemana haha mukanyua thakame maundu macio rira mugatigana ukana story bunjukangite you will be good for the funnies mukagirwo ni bao cianyu cithie riko ikaruge tondu itigaga story ingi mwanake na mwiritu magia ndugu bao ciake itigaga kihigo kingi tondu mari andire muno nginya maika nginya nguru nginya micumari tigaga ikurikana muno mutonyano wihoana ta wina nginya ngoma murianage muikiranagia ogwa every time mukiria mukinyua ni apana rekarekaniai it is so easy nigetha mutige kuhana musumari wa kuhurirwo kana riveti kana andu no haga wendo wao na riveti handu ha mohe na boruti riveti ungirikia hindi ya kumitua no yurage kindu kiria kingi no boruti no kuohora no koha ringi o hai temporarily tiga kuhe muhiki marriage privileges hindi ya mwithini wa courtship don't do that ni mukurikana muno na hindi ya kuohorana ayako mutikahikania uria ugathi kuhikia nake kiria watigire kwore ndugata ukigira na wakigira ukanengera uyu uroka matigio na ringi no mugatura na kiginyo gakua ni ukamwika disservice ukamunekera ngoro ya 10% na hindi uria wathire mbere athire na 50 ya ngoro yaku yari clean ndugatengere muno. That's the mess we are making. Like Faro, you will be good for nothing. You'll be good for nothing. Riu ri ndiro mathaa makwa ni mathi inji mathaa makuru mathiete muno ni mathiete muno ngwenda kuga atiriri as I conclude on the same Ayubu ri nigetha mundu matikana murie muno ri ni kuga igire riu kiria ngwika ri thino wa Ayubu ni meguthi guthoma that one muhari wa mbere I made a covenant with my eyes not to look lustfully at a young woman ndarire mwihitwa tondu ni na muhiki ni mwihitwa ndurathoma mandu ta hau ndio wehe Ayubu Ayubu that one muhari wa mbere ati ni kwenda iwe mwihitwa nie ni twarikanire na maitho makwa kirekaniro ingikihota atia gucoka kwirorera muiritu ndi mwiriri imagine ndi mwihitwa raria turuta ndakwa mwihitwa rugorikagia maundu covenant ininagwo nengi a promise can be broken, an agreement can be annulled, a contract can be destroyed, but a covenant can only be renewed. I call covenant ndingi bure kono renew ya thenge cokengi riu haha ni gwari gatiriri tondu ni na muhiki twacemania tuguthiuriri twareka kirikaniro riu kiria ngwika nguthoreka kirikaniro mbere na maitho nigetha oka ri
tutigathondeka kirikaniro tondu gikuyu-ini magongona matiganagĩrĩrwo ũgĩkorwo nĩ ndũgũ na ũyũ hoke ũngĩ no ũragire ĩno ona ũngĩnyua muma wa mbere ndũngĩnyua wa kerĩ ũtatahĩkĩtio wa mbere aba ũtahĩkio muma wa mbere ũtanyua wa kerĩ nĩ ũhoro mũritũ ndĩraria gĩkũyũ-inĩ magongona matiganagĩrĩrwo ona ta gĩkũyũ-inĩ ona ũkristiano tuinaga atĩrĩrĩ roho mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agathũkia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ ndarĩ aka njerũ atathũkĩtie ya mbere agĩkorwo na relationship ya mbere ũtarĩ wamba kũmĩ-destroy ndũgakengĩ njerũ ona wathi gũcaria andũ 10 ũtihie wa mbere ũtarĩ wathi kũ-break na kũ-break nĩ wethi mũmwĩre it is over na weka wena kĩndũ gĩaku na reke ndĩmũthaithe mana ũnjĩtĩkĩre barothi na producer anyuothe na ndahoya Ngai amũhĩngĩce hani mũneke ndai second 21 ma Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha ndeithie mũndũ wĩ haha na ndigũthoma basi icio na barothi ndegũthoma na ndahũthĩra hinya wa Ngai kũmũthaitha ndakae gũthoma na basi ndikũmĩcaria harĩ erĩ nĩtũgũcaria next time ngwenda kũmwĩra ũũ hĩndĩ ĩrĩa Jakubu nĩkĩtana hena basi ĩyo tondũ ndienda ũthome ndikũmĩandĩka hau ũguo hĩndĩ ĩrĩa Jakubu aiguire atĩ mũndũ gwĩtwo Jusufu nĩ arĩkia kũrĩo nĩ nyamũ na nguo yake ĩkĩhakwo thakame ariũ a nyina matiamenyaga thakame ya kagondu nĩ preservaga thakame ya kagondu nĩ ĩthondekaga covenant to Kristo nĩ the Lamb of God ona mũgĩkũyũ-inĩ mũritũ ahirwo ihu oya ni ng'ondu yene kũgũrũ arĩhagwo thirĩ na mwatĩ na harika nĩgetha kairĩtu karĩho na kairĩtu koguo ima nĩ ambina ũndũ mũnene mũno rĩu thakame ya kagondu gaka matiamenya nĩ ga preserve mũrũ wa nyina Jusufu akĩendio Misiri rĩu kĩrĩa mekire manyite ya kagoti gake ka marangi maingĩ magatuĩka rangi ũmwe karĩ ka mũkũnga mbura yellow green blue maroon black makĩrinda thakame-inĩ gatuĩka gatune na kũndũ makoma mahana ũguo ndĩtũragia ũhoro ũcio marangi mahakagwo atĩa wakora atĩ nĩ ũrĩ mũini ethaka keyboard nĩ producer maũndũ ta maya no ũhunjie no thomithie Sunday school ũnyitane na mũndũ mũgĩa na sota akora rangi ũmwe atĩ kuma rĩa hikire maũndũ ma priest ndainaga kuma rĩa hikire kanitha ndathiaga wĩra wake nĩũikara hau mena mũthuri wake mũthwage matũ akĩmũhinyaga tũmama nĩ atigania rangi wake wothe atikĩrĩ one color tondũ nĩ athogothanio nĩ sota mũthuri ũcio atigĩrwo igoti rĩa mũriũ rĩna thakame harĩ ciugo aririe oigire this is the coat of my son ona kĩhera gĩake ndirakĩigua nyamũ njũru rĩ nĩyo emũrĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ kagoti gake kaiga mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ ndũre njakayaga nako nginya rĩrĩa gatonya kwagagu nginya rĩrĩa ngakua the blood coat handũ anyite nguo ĩno ramũhe macakaya amĩte amĩigire mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ no mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ wakoma na nguo na thakame ũkũrana na itimia andũ aingĩ mahana ũguo nĩ mwahĩngĩcania nake mũgĩtigana no nĩ ũtũire kanyamũ keho akũhete kagũrĩkanagia memories na nĩ mwahĩtanirie ti gũkua kuire kwanja nĩ kũhĩtania ĩyo nĩ sotai those gift nĩ ciohanagia mũndũ na reke ngwĩre mũndũ ũgĩtwo Jakubu atũra na kagoti kau ga thakame one day atanakua nĩonire Jusufu tondũ kagoti gaka nĩ agatũririe mũtwe-inĩ nĩ amuonire tũraugĩte nguo wa gũthio nĩ mũndũ mbete ĩ guoko one day no mũgacokanwo kũiga igoti rĩa Jusufu gwatũmire mũigi wa igoti rĩu magacemania nake ona korwo nĩ Misiri tondũ waiga kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩmũgucagĩria mũciĩ Jusufu ndangĩakuire to kagoti gake nĩ kamwĩtaga kwa ithe one day nĩ wacemania na ithe ekũrĩa Gosheni bũrũri wa thayũ na nĩ ndĩrakwĩra ũũ nĩ waheirwo gift nĩ mũndũ na nĩ mwatiganire one day no ũgekorerera no ũgekorerera kĩrĩa wĩna kĩo gĩake dispose it kana ũheane children home kana kweheria gift cia mũndũ nĩ cieheragia point of contact kana transporter nĩ kanyamũ gakoragwo thĩinĩ wa cabi cia ngari atĩ ũngĩhihinya cabi ũguo ngari ĩrĩa ĩhingũkaga nĩ yaku ti ya neighbor ona cimuondoro ũmwe tondũ nĩ ciaranagĩra ga transporter mũndũ ũcio nĩ cabi yaku no ngwĩ nĩ ndikahika ũcemanie nake akũhihinya ũguo ũgambe cicui magũrũ maikarĩte ũũ ũtaganie na mwathi rumu no cicui nĩ tondũ transporter yaku ũngĩeheria indo icio nyũmba tondũ wĩ nacio ũrĩkĩra ũkanungĩra ũguo the masculinity mũnungo kĩhera kĩa mũndũ ũcio kĩrĩ hamwe naniĩ nguo nĩ irĩ hinya angĩkorwo nguo ya Esau yatũmire Jakubu athĩ na ũrigithathi wake tũrona kĩndũ gaku nyũmba gĩgatũma destiny ya mũndũ ũcio tũrĩ hamwe nawe you will never be able to overcome until you remove the memories of the past cia mũndũ ũrĩa wathiĩ that's one of the ways cia kweheria maũndũ ta macio kweheria wenda kũraga soul ties icio number 1 ĩra Ngai nyũmba ya ngoro number 2 cokia indo icio number 3 andĩkĩra mũndũ ũcio message okorwo mwaranagĩria no mũrĩ it is over na akorwo nĩ ũiguaga ruo ndũkamwe atĩ amba thiĩ
mukamukura cokerera na maithori no ukangora thio thike hani muni tugathie nawe tiga kwaria maundu tora muguciriria back murekereria kone wega ngai akurekereria kone wega tukinyitana nawe ha ungigucia muhinde na thutha uguo rekie igaririaga na mbere uraihu igana kure kugucite na thutha ukigucia nini urekie kagwaga haha wagucia kunene urekie thia haraya ukinyita wikie mundu ucio kwa ngoma na yogathi kwa ngoma murekie ngai-ini na yothie ngai-ini. It is good to release them that way. Wamurekereria wega thie kone wega kuria gathione wega ngoro yake ni kahona na ariganirwo niwe ni agakuriricio kone mundu ungikwenda tondu agakugucia gwake no ngimutigana ma heartache agathie ndakona mundu mwega tani you never find anybody better than me atire thina aga mundu better than you aturia marua hoya ni agagwitagia no rikane covenant ya mbere ngai ni athikagiriria ugekora one day family cia thuka ciothe mukamukuru acokagiriro na maithori tondu covenant iri muoyo. Release them era ngai ndarekereria Jimmy kayune ndakarekereria ngai magwetere magigweteka na matangigweteka ngai ti mwana ne kumenya ngai acio twara korwo nao ono called dia serious ka ndari serious ni dama release na dama release makone wega aria hena connection ni undu wa mwana aikone undu wa mwana umenye undu umwe ndungihonoka mwana ono githika ritho honoke uhonoka waga ndungihonoka mwana ko sota yaku na mwana ndugire ku disconnect ndugire kumioraga to mwana ucio ndungimuheithia ungi so ugithiko disconnect muthuri ucio urathie ataikoro ari na maundu ma witchcraft wi mutumia ugitigwo na ciana wira we mutungatiri hinya wa ritwa riri kura mundu oimite ri ona tutigane nake ri ko mari andu witchcraft na mari oragani ona itheri mari ciobani mari jangiri karuta kiu ruri nda mwana uyu ohorwo kire mwana angiohorwo ni the power of the name ya kuria tuitwa kuria tutona kuria no ndungigiria mwana tuke wa ithe kana ugirie mwana tuke wa nyina. It is only the choice ya mwana kwa kwenda na dirigi aikoni akagucio ni wendo wa nyina kana ithe ndwagire ni kumukania we ohore wari we tigana mwana we niwe mwana covenant na nyina kana ithe mwana ti covenant ya kuhika kana ya mwihitwa mwana ni thakame na mwaria muno ndugukora kindu kiriki kana gikwara huka ko ndubunjite covenant reke nguire kwaraniria ti kwara mutigibanga ati mwirane karugagire ni anake magika a yuthi ati mureciria ati mwathi gwa kandana muthi kwayo nyumba mugacaria uthio wa ngai ti mbea mukamucaria na thiini ko mutigithingi muthi na thiini mugacaria gutigana. It's good to get a message, a very mature message, and you can reach each other. Na mwariri sana no busemani handu utindo gakugia mnaweza kutana na murereci ana hamwe na mutore mwana fanki wewe ngate gutingehoteka ati musemani handu na muriane mutondu mureka ni tondu nduru wekwo soul tie kuhoranio. You need to release that. Wakore nyumba ya mbere ngai agokire nyumba njeru roho mutheru atonya ngoro ahenjaga nyumba ya mbere maita maingi nyumba iminaga relationship nyumba yako boma yako ni bibi yako na bwana yako eheria maundu macio mothe ngai agokire a new one ata ikono wenda ukana shoka ku. That is the best thing. Ndukohore mwana ata ikoko na maundu ma witchcraft makuria kuite yacio thi mathia makera premature mahuma mukia mitugo teyo no dedicate mwana obuhore maundu makuria no ndukamuohore relationship yake na ithe. Don't do that. Ata iko ithe wake ndakuriku mwana ukiwete ithe muthuri ucio ari muru ona gitumia tutigane ri nenda kunyita mwana kwa kia hinya then you cannot release the baby agithia kwa uru tondu ucio ti ithe iyo ni nyoka. But if it is a father niwe mwahitanirie na mwana ndari hatika indi allow the baby to choose na agichoose gucoka kwa ithe just caution her kana him no ndukai kumwenderia uru wa ithe aiko ndari party ndarathi gwa ithe nigetha kahike yagero kuuragwo na the best place kuuragira soul tie ni urire-ini ona ko ti uri ucio wakomete na mundu ucio thio turie maru na wigire makoire ngai kigogona kia kihiko giko githini woriri ndaguthaitha muthamaki tondu ndungata yaku ama vessel uri ndawa murira ngai nigetha uri gakoma haha akono wako wa kihiko na nigetha rira komete haha ndugatuke defiled nigetha ndahinga maitho iguru kahikukira aiko wai muini nyimbo ni iguka no aiko hena wa wuru kimwe kiire haha ngai no yaguthenga where you see God make it a place of visitation, sanctify it and God will come. Kuri guthio riri-ini wire ngai ndohora riri uyu na ngihoro riri noko twari rumu noko twari kundu kahua-ini wohoro riri wohora macio mothe. Number 2 ni ndohora kamana au na joki na au ndamariris mariothe. Number 3 jokeri nyumbira ngoro njeru itakaigua give the ngai gatiriri I will give the weavers a distance for your harvest. Nigatuma mboca igie na kinyiria kia magetha manyu. Ngai no atunye mundu ucio taste
na wiguaga tukicemania nake I'm okay, I got over that, hatire heartache, na kuma how you can move on. Okay. Aiko hena kindu wina kio shokia, aiko gitikicokeka destroyed, aiko hari ari ndungimukinyira sio lazima mtafute. Aiko no mwacemania no akugere ngero kana mwacemania no compromise mweke mitugo iri ingi, you don't have to do that. Tugiteriria ngari nawe mundu gwitwa Baruthi ngari ira yaku nyenderie twi nawe no tuhingie contract ngurihe mbia kana turage contract. Aiko mwe witu ndari hori wakiri wake ni athia kumurugamirira hero Ngai niwe wari muira wanyu. Aiko ndo kwenda gwita mundu ucio invite Ngai wire Ngai niwe wari muira witu na mundu uyu ni ndagwita tondu na Ibrahimu mboka kio ni muthamaki. Ibrahimu ndari ho no Ngai ari ho ira Ngai kuma umuthi ni ndohora andu acio the. By the way to mwaka mahurire thimu no wire Ngai I release them na omekuria mari magie na peace that way ni mekurigisi ngoro yaku for once you be 100%. Utige kwenda gone atumia mena arume, utige kwenda gone athuri mena kao kana andu makuithitie uheo kindu clean because you are clean and God bless. Koguo akorwo ndina gakari ka mundu kau dige coki no njekire deliverance aiko mundu akwete ngari na agithie na gutiga muondoro akwenda gati hau riu gukaroria naku na niko go ndikuaga na ciana. You know one thing na bemwe yeno ri ti kindu gitagwo kiria paranoia, ti kindu ira kwa handa hahu tahena maroho makoro ngari-ini iyo maroho makwa ngoma atirigetha yuke ku deliverance. Kira ndeka ndari riri part yakwa ni psychological. If it keeps you memories just do away with it. That's the purpose of it. Purpose ya bele kweria memory. Ate mundu akwira ngari ino ni thaka ukaririkana. Ikwirikana mama kai ni mundu angihete no ma ndikaga mutiga ni mundu angihete no Ngai muira ma mani haya atiri mundu taka energy ya guchiti toyo wana mwe tawapi energy we kupatia gari why your faith comes from hearing no recall memory station. Sometimes you can dispose it no gore test model no gore model toyo no gore gari taputeyo no gore test iyo gore test ile rekurikania memory station dinoga nitikira mwana nakyo hamwe urage atero ko haina mwana mwaciarite ucine okone akuhete bible wikie kioro okone ni agwikirite thakame uteme guoko 80 kethi no tutiraria ningi tutuke so paranoid tuwakirugo kona ngoma ona jagathi kona ngoma asa invite God. Mundu gati muko sure mimi na baby daddy tunaweza wachwa mahali pamoja. Hiyo ni sort ya gutanga mundu wa Ngai na ndiwe gani gwitikira ati kanisa akubwaje ne ndugu either mucokano kana muragane. You know the emotions are both ways, they are both ways. It's a swing vote. Emotions are very high. No mutigwo andu hamwe ni undu wa jera siri yariho no muruwe muhingicare murumane muthiurire mugacuvu kana moyane mabanga mutemekane nigetha konduru wakwa nduru wa mundu ungi no hoima love triangle. So sometimes to mwaka ningi mucaranie mundu there is no good in goodbye. Te mucemani handu mugie na candlelit dinner thina wa candles hwaini muri eri muhagani murire murane kwa heri Jesu arutwo makirira amere higa imetho tuhoe nigetha mahigite uguo ndakamone aringo ni iringi acoke kibahiga imaitho makembe kuhoya makihingura ni athire kuria uguo ndathie niguo ngacoka kwi handu abataraga ndingiweherere nguri ingi ningi ndwakwa ningi mundu mukigu. What about those drunk blood make a covenant they will never leave each other? Atike how no ne wega nikuri kireta kiu ni kuri mathoreka covenant na ni mamike covenant na makinywanira thakame na magicenjania ritake takweheranira na makiria covenant nditu kiria hekite na igoda gukenia ha nigetha kiuria giothe gikuhuthire mara kituria atiriri ati Jehova Ngai niwe wari muira wanyu mwina mundu uriku mwina mundu ucio. The best thing hada kumuhurira thimu it is good na ndiguire kwaria ni kumba mundu rume angiarire muhiki kwetukenia ya mubire Ngai agikiariria thi ni kugie ni kumbombire thie ombe. And the first thing ikyo dakwira release the person wire Ngai ngania ni damu release. It is the duty of heaven na wewe ngemo release na emotions ikogie bingu ya ibike igira Ngai mama ndaguthaitha muthamaki ni uguo hana ndikaia acoke anyume pio na hotithio acoke ujigire uke ujigire bia haha tujue tiriri tu ayuboire ni ndehete na maitho makwa ndikara mundu mukande mwiriririe acoke okioro haha ne yo no reguo ciothe na tinike haha okioro maitho-ini nie ti ni ndamugira newe wirehire haha iguru na no rigiconoke to ndikurete kura undu ucio wa ngora Ngai ndakare kogerio magiria mahutu aku wa gwitiria kwira Ngai I release them nindi kwendo gurukiucio na macohi macio mothe ona ciana ciakwa matigetani na mitugo teyo release them before God. Ngai ni muira na Ngai ti mwana. Release them then from there wire Ngai nigetha ndikaigwe ndironiri nengero ria wari wakwa koro
muigai iri gaki atiriri muigai wa Njoroge mando tigire tondu matiari aitu koro mari aitu matigia tutigire so the fact that they were gone and we are incompatible don't force compatibility na nturuka ka next time tuthome horo wa human brain brain ya mundu wa joita wira sometimes the personality on johi kana ki ni incompatibility mwari nake na tiwe ndio kana kamwana na kaire tu medogo na brother na sister giyamba ka maundu magi online and you wonder what is happening tugakinya rebote yo the best thing wona weheria mundu ucio ngai aroguteithia nigetha ugie no nigetha meciria matikana misari orali body gya ginya na thimu ukora mundu na thimu ta muthuru gitwari na keira ari na thimu kayo kari ka wana na no ngai wateithire ginya gakigwa gagikua ngagika atia nigetha reka ona wera kira thimu ya iro ginya muthu ndu rari kaba ni so tai ni gukuhoera riu no na we rathire ni kuroimire ingi fold 6 riu rathire urendete ukiona fold 6 ni ukurigania one karia ona uti murutari na kabambe ka endete muno umuthu wina smartphone ndurika na kabambe karia muno tukugeia ro kindu kingi beta nigetha haria woima haria ugathi handu haya nigetha uriganirwo ni uria. May God change you to the better. Wow, thank you. Tote ari tware kumuthamaki munene ni tondu watumiririo tuko umuthi na hwaine wa umuthi na ikoni kuri the blood garment ikoragwa mitwe-ini itu yoriri mitwe yoriri minaga mutwe meciria the back of the mind ni ndirikana kaundu ucio ari muru but I loved kaundu wake kana ni imaga nja wa kihiko no nenyonagia wendo munene muno ni hari kaundu gatuhithania na mundu wari muru tukaremwo ni ku overcome ari mwega tugitungata Ngai no ari kiguta ari mwega maudini magwataniro ya muthuri mutumia no ari muici aikoni twari incompatible na hari kawega matuma tutore turirikanaga tukaremwo kuma release kuma riu ni twari release andu acio no tuheange mangikona wega ukirite ucio na wega muikaingi hari aria mafirire ugatunengera mundu ngi replace but for now tuteithie kumenya ni hari time ya healing yumanaga na kuriwe ohora ngoro citu kuma kuri mihindo akimena mihindo 10 makundikite makundo 10 ona mangihora mundu umwe kuri na makundo mangi magutigara ndaguthaitha angikoro hari nondu tocio ohora makundo no rigicure nigetha tu release acio mathie matu release tuko to free. Freedom is mutual. Freedom is either way. We release them for them to release us. Aikohe mundu anakona macotai maingi angimeha mara ihoro wa brother yakwa akoretwo natumia tata no wa macohi no kiundu kiu kimite kuri my father niguo hanaga gwitu brother ciothe cia muthe ginya guka meka mitugo teyo agitio ene agini maundu mamanite na generation ciao mateithie kumomora. There is deliverance that can be done ona hatari na maguta thakame ya Jesu ina hinya na migambo ira twaragia ni thondekaga ndaria kuhumuka muoyo kuma kanini gaku ginya ngoro-ini na mĩciĩ andu acio nigetha witinie rurira rwa mwana na nyina nigetha maundu maciari itu matikana rugirire ciana tondu rurira ni rwatinio. Break the ties of God and set them free tondu aria mũrũ wa Ngai atuite ohore ni ohore kuna utuko wa muthi tugithie gukoma tugithie marĩinĩ maitu na aria wari rucini mũndũ akinyo rĩinĩ wake ndukareke aceririe ciugo cia kuohora reke kwĩrĩ na ciugo huthu nie Ngai ndaigua mugambo waku na ni ndohora aria matura ngoro-ini yakwa magiragia hagie na mũndũ wa gutura kuo na makagiria Ngai andathime ndikurira ringi kigongona-ini makanitha mandanathie nigetha jeheria roho wa rejection roho wa ndiri roho wa stagnation ni ndamanini umuthi Ngai ni ukongora gwakwa na undeithie kumanina ndigathi kanitha ni gutindikwo ni thina ngathi ni kwenda Ngai cemania na gitu muci muthamaki uhoni ngoro mĩciĩ itu ona ciari itu weka uguo goco no kumio nathima kambuni ino nathima ndungata cikora ciothe ciri nacio mena bara na maruo maragerera mateithie na uge waku kuyohora na weka uguo goco no kumio kwendini kwa Ngai theo na kwa Mũriũ kuma muthuri tu hawe tacoke ngatho. Amen. Asante. Well, thank you so much. Giki ni kirathi na ni kirathi very ni irathi iria njaga irathi iria wiguaga ukenda double lesson. Yes. Tendo ngiyo ngiyo na mwarimu no nginya ko very attentive tondu ngi miss a point. No aheanire muthenya umwe ngenda roka twika revision. So thank you so much. Gwiciria ni hinda riega nigetha tutekerio rute offering wakamwiria tuingirite thiini wa ikereka ria keri na mbere ukuhuthira kuruta offering hau screen ni yaku ugira screen ukumena 0723 575 263 0723 575
263 ikuruta John Moreithi. Iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nigetha 0723 575 263 niyo ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku na nigetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Koguo tũgĩthiĩ breki na wereke ngwĩtĩkĩra nigetha ũkorwo ũkĩruta offering. Ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ hena video tũgũgũthakĩra ya mũthenya wa ira 575. Sorry 575 ikira oh okay. Haya 0 mejokerere please 0723 575 263. Good. For any counseling, you can use that number. Yeah. By the way, but then kire mundu angihora ni undu wa kyo still. The same number for counseling. Mundu ahũthĩra namba oro yonto wa counseling. Na nĩ njũĩ no tũgũteithania. We can talk it out kwa simu. Tunaweza patana kwa ofisi Nairobi ona hamwe na Nyeri. So reach out to me, the Reverend John Moreithi Ndirango, na tutasaidiana by the grace of God. Asante sana. All right. Good. Tukoma gwikiria ni tugucokeretha kahinda gatari kuraya. Amen. No reke nyambe ndiki igongona. Yes. Riũa ritanagicoka ngo.
Ngai mwene hinya wothe kihumo kia umbi na horo wa kumaniriria we orathimanaga utekũringĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga gwĩka ciana ciaku wega ndo kuthima tũrathimaga nĩ tondũ akĩrĩa magatũgaya nowe ũtũrathimaga tondũ ithuĩ igai rĩaku na nĩ ũkenaga tondũ mwana mũciare ndateagwo onawe ndũrĩ wate ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma ũmwe witũ atuĩke destiny connector wa aingĩ aitũ nigetha arĩagwo na anyuagwo agatinangio we mwene twenyu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrathimĩte namo nigetha andũ nginya methĩ cia kũraya magĩage na handũ hetagwo hao arĩa mathire igwĩma kwa Nyakeru rĩrĩa magacoka bũrũri wa Kenya matikanacoke nigetha mũinwo thimo magĩthekagĩrĩrwo ithe witũ watha ũgatũma makagĩa na handũ mangĩinũka arĩa aciari ao matũraga ithamĩrio handũ ha maciaro me ADP magakoma rũkũngũ rwa thĩ marĩ ADP ũgĩtũma hagĩe na handũ na mũndũ ũriumagaraga akagwĩma na akainukia itaha kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai because in this land nĩ kũrĩa andũ mekũgĩa na inheritance kuo nĩ tũkagĩa na handũ andũ magatuĩka atigi a wiru handũ ha atigi a biru ithe witũ wa matiũ tũgũtĩa tondũ wa ũhoro ũcio na tondũ wa ũhoro ũcio na ciugo iria wathanire nacio thĩinĩ wa mbari ya Isiraeli ũkĩmera nĩ ngamũhe bũrũri mũgeni ũtarĩ wanyu na nĩ ũgatuĩka wanyu hatarĩ na kwĩgũmĩra kũnene nĩ twagũtĩa tondũ bũrũri ũyũ tũhete nĩ ũtuĩkĩte witũ Jehova na nĩ ũkũgaywo nĩ aingĩ matarĩ hana aingĩ maratwĩrorera na ona aciari ao handũ hau kanagaywo nĩ ciana makagaya ciana ciao imahete wako ona ciĩ ciana handũ hau korwo cirĩ aciari nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wĩigamanagia kĩrĩra nĩgetha mwana kahanga nĩgetha nyina kona ha gũtũra rĩ nĩ twagũtĩa mũtũra muoyo naguo bũrũri ũyũ Jehova Ngai bũrũri ũhana Edeni wanahũthĩka mbere ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ngũrani hea gũkorwo mũthamaki hĩndĩ ya ituĩka rĩa bũrũri o rĩrĩa thĩ ĩno ya rwagĩrwo wĩyathi wayo hea gũtuĩka harĩa andũ macongoiranire ndũmanageranĩra ngero haha ndũmanatindĩkanĩra mĩhaka wa mama na wa tata magatindĩkanĩra mĩhaka na magakuruhana rũkũngũ rwa thĩ rũkanyotera na rũkanyua thakame ya andũ na tondũ ya nacũna mũnyũ ndĩtĩraga rĩ bũrũri ũyũ no ũtuĩke bũrũri wĩna ng'aragu nĩgetha ũrĩage arĩa othe maũtũraga no kuona kagira Jehova wĩ mwĩhokeku na wahũthĩrire rũkũngũ rwa thĩ kũmba mũndũ ona ũmũthĩ no ũmbe kĩndũ no ũmbe ũtonga no ũmbe thayũ na riri na gĩtĩo na nĩgetha rũkũngũ rwa thĩ rũtikanatuonere ha gũthikwo na rũtwagĩre ha gũtũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndahũthĩra kĩnandũ gĩkĩ na maĩ nĩ tondũ nĩ waragia ũhoro wa maĩ na ũhoro marĩa matheragia the washing of the water of regeneration nĩgetha tũkirie rũgongo rũrũ Jehova mũtũra muoyo kumana na ũndũ wothe ũngĩkorwo wanekwo kana ũkario thĩinĩ wa rũgongo rũrũ kuma hĩndĩ ya agu na agu nginya ũmũthĩ Haiko harĩ mũndũ wanakoma thĩinĩ wa rũkũngũ rũrũ rwa thĩ akĩrumaga maciaro ma nda yake irumi icio cingĩrokinya mũthia tũtiarĩ maciaro ma nda yake tũtiarĩ magai make nĩ thigino itũ tũrehete gũkũ nĩ twakĩciarwo kũrĩ irĩra cia ngomi na andũ arĩa othe magĩkorwo manaria huho cia kũhuruta nĩgetha mũtũri handa kanone kĩrĩgĩrĩro twakiria ciugo icio mũthamaki wa tha and from this minute forward we silence all the voices of history that show their ugly face around the gates of breakthrough. Twahoya kuma ũmũthĩ ũtherie bũrũri ũyũ kumana na ũru na thĩna na mĩnyamaro thirikari nĩ ĩrũgamaga na ũgĩ wayo ona handũ legit ĩkoiga nĩ yagarũra policy na yakĩgamia mwena ũyũ na hagatuĩka harĩa hararĩ hana nĩ hatemwo kĩna twahoya gũtikanagĩe na ũndũ ũngĩ ũkarehe ũru no ũkarehe ũtonga andũ manahĩtũkia rami na thitima na maũndũ manene na thamaki atũra magakĩrĩra bũrũri mũna bũrũri ũkagĩa thayũ na ũkagĩa na ũtonga nĩ tondũ wa gwakĩrĩrwo reke thimũ ĩyo kainanwo gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo kũrĩ na wega ũngĩka rũgongo rũrũ na ũndũ wa gũtheria na maĩ nĩ tũkwamũra na maguta nĩgetha kĩrathimo kĩa Daudi kĩonekanage gũkũ kĩrĩa amwĩre nyũmba yaku ndĩkaga tawa ona gĩtugĩ na nĩkĩo gĩkĩ gĩa gũcuria maguta macio magĩitĩka mũthamaki marĩ na mũgambo na ũthĩnjĩri reke maikũrũke Jehova Ngai nginya rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩgetha tĩri ũtuĩke mũira ũrĩa arĩ guo nyina witũ tondũ nĩguo watũciarire atĩ nĩ harĩ na kĩrĩkanĩro kĩahandirwo handũ haha roho wothe ũng'ethagĩra handũ nĩgetha harege kwendeka harege kwagĩra harege gũkenia ng'ania nĩ twaregana naguo aeko harĩ kĩndũ mũthamaki kĩrungu-inĩ rwa thĩ kĩngĩaria ciugo cia gũthetha nĩ twaregana nakĩo twakĩhũthĩra hinya wa maguta maku Ngai kuga bũrũri ũyũ nĩ mũrathime kwenda-inĩ kwa Ngai ithe ona kwa mũriũ ona kwa muoyo mũtheru ithe witũ mwene tha bũrũri ũyũ nĩ mwarie na nĩ mũraya no tũrathime bũrũri ũyũ no arĩa marigainie nao
makoma mari andu angui to tia kirathimo giki no werire nyumba ya Elisha ati Elisha nduguthura tu muthamaki wa Israeli ni uguthura muthamaki wa Suriata nigetha Israeli aria mamarigiceirie magiage na thayo nao ona ithu tuigate mwena wa irathiro ona mwena wa ithwiro rugongo ona muhuro aria makarigicioria bururi uyu magakorwo mari na thayo na aturi guku nigetha ona gwa Suriata gukagia na muthamaki mwega oria gwa Israeli kwina muthamaki mwega aturi othe a rugongo ruru ni magakorwo mari andu mendete Ngai twarathima kirathimo kiu giikaragie mwene bururi uyu na giikaragie aria mekuuni thutha uyu na kio kirathimo kia Ngai ithe ona muri ona muo mutheru kia gitongagirwo kihakana ruo kana maithori gitwike rwiga rwitu riu na tene na aria megutura guku ndukanareke magatiga biru no magatiga biru kuri ciana ciao weka uguo ri gocwo no kumio na ni kwenda-ini kwa Ngai ithe wa tha ona kwa murio ona kwa muo mutheru twahoya na twaria kirathimo. Amen. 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 muno makiria na riu gwiciria thimu cia iretire ndakuruta wira na rä iretekereire kuruta iratwira gwicitire ndatwike undu ucio na itire ndagutwira turacirigiriria no ira iratutigire matawa-ini na yero thauti gutire andacoka okay good ni moko iguete hau gwaragia mwiroreri no wajigwa hau ndaria kana ni ngo yarageria riu ngugaga atiru ira turari hamwe na inyuĩ kuria mwana wa Juja na tura launch program kana project ona gutwika tutinagia na mweke wa gukwira project ya tura launch ni riku twarikia ku anoint turauma ne gadget ya turahotha he gadget imwe iraregire wira na riu gutirakiri horo tondu wira uria munene turathiite actually turathiite ku anoint na wira ucio ni urakirutirwo so uguo niguo kuri mbere nenya bengaribishe CEO Maliland na thuti muradi cira na thuti ginya ngariguo mama kwa kale ma ICD ndio kana no ka ICD ndio mtu screen ndio ni hana ile ya naide sasa ndio hana ile ndio ndio umu ngari atia ngero homwe no rito de ground ri thuti ici ni ugwati ti jahana neno kaida cenjie position yako ukaiwa ile position yako ya ground ende mugere gatagati-ini ndu anduga mano iyo omwe ile position ile ya ndi mundu wa ground ground ile kwa no ole kila yote ni miaka hari na kinyaga ukabe kwera ground ni ukawa uwe ni wewe ku by the way bado kitu tenda ko na officially uwe ni mundu wa ground gaine mwaga ku gaithia murori we mwega murori wa Baruthi wa Thayo TV thini wa thĩ ng'ima karibu sana ni njĩtagwo Maina wa Marigat ndĩ mwega na ndĩna thayo na Ngai nĩ amenyereire ngagĩkwĩra rĩu ikaro mĩtambo-inĩ nĩgetha wĩigue marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie marĩa tũrarĩ namo mũthenya wa ira na marĩa tũrĩ namo mũthenya wa rũciũ macio nĩmo tũgũkwĩra thutha ũyũ. Alright. Yes. No ngĩrora video ĩyo rĩ ũngĩmĩrora wega nĩ ũkuona video tũgũthakĩirwo hau nguoneka tarĩ ni mũndũ mũnene mũno hau ĩno rĩ rĩu niĩ hana thaĩ niĩ mũnini mũno hau kũu ti tungu baithĩ tũkorwo naguo nĩ mwĩkĩrĩre haha rĩu hana tarĩ mũndũ mũnene biũ ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe ũraria rĩ ũraria maũndũ ma gwĩcokia igoti rĩakwa tarĩ ya mangĩona video igoti rĩakwa tarĩ ya CCD ũmũthĩ aka nĩ niĩ mũnini wendo ũtuĩke mũnene igoti kana nĩ center thiũwe ika ũguo rĩu nĩtũrakĩano ithire kũrĩa Juja mũthenya wa ira now we officially ndĩrenda producer kĩrega ganyamũ ke hau nĩgetha mamenye nĩ project ĩyo tamĩgwetete mambe methomere hau screen-inĩ he kanyamũ nako hau agekĩra hau nĩgetha tũrarĩkirie kuona normally twa anoint nĩguo tũheanaga rĩtwa rĩa project o tũrarĩona rĩo hau tũrarĩona rĩo hau no nĩ ũndũ wa hinya wa maguta
harama itikire ndio ugo makura yemeni maruta wira maruta wira na mwere ndamenya ni tugathia Atlanta rucio no tugukuhaicio haha na ukena thuti kae guku amwe akana amwe ule mutumani wa muno ko eteire mugwete Shiro Gardens oigwe auga offer ejua gatumani mora so gitwirie kuria woi ndari kandi akouko amwe na grade cio theri mumanaga na ithuĩ thutha ona na icio tigona kwa tukuronchi me gutumwo thutha nona rucio twina geni ingi muno ara bakoretwo meja wa bururi tugakorwo nao ngwĩcia ĩno Atlanta nĩ ĩrabĩbithia andũ aingĩ mũno marakorwo me gũkũ producer ndĩraria story njĩtaire poster haya alright rĩu koguo nĩ tũranointire project njerũ mũthenya wa ira na tũramĩrugũria tondũ kũrugũria gwitũ nĩ kwanoint na ndona mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gatu Wahinya kiuga igongona wow, this is now the real ordinance ara marĩ igongona rĩu rĩ ngwĩciria no makorwo marĩ the same WhatsApp group na Gatu wow niĩ ndĩrarĩ ho na niĩ ndĩmwĩra ati ogwo Mr. Gatuga ogwo nĩguo kũ that's good rĩu ngĩrora screen-inĩ ogwo nĩguo project iretwo Shilo Gardens Juja na tũrĩ kũrĩa Juja athi rĩu tũgakĩongerera athi hau rĩu reke ndĩmateithie inyuĩ mũbuataga marĩtwa marĩa tũheaga project citũ ũngĩkorwo nĩ meaning ya kiugo Shilo thĩinĩ wa Bible ũrĩa kĩminĩte twandĩkĩre hau by the way Shilo eminĩte atĩa twandĩkĩre hau na niĩ nĩngenaga nĩ gũtwarana na andũ a Ngai tondũ maũndũ maya mothe rĩ thiaga ngĩmenyaga niĩ ngoragwo kĩrathi niĩ nakwa no gũthoma gũthikĩrĩria ngamenya rĩu nani ndathi handũ hangĩ harĩa mũtarĩ ngarũria gĩkũrika ha igongona thiĩte we na thuri aingĩ mũno na merora rĩ akĩoneka we nĩwe rangi yake igũ tondũ no mũgagĩra gũkũ atĩrĩrĩ twathire handũ no marora rĩ maguta ma marĩ mũno kiugo no the anointing you receive is equal to the anointing you respect. Yes. Mũndũ ũcio twagĩrĩirwo gũkorwo rĩa Kenya rathimirwo. Tondũ nĩ mahete maguta makwa gĩtĩo. Na ndĩ acoka kũneanĩrwo nginya mwahwa iriguo. Coke Nairobi. Ngiuma kũu nĩndahĩirwo mbege gakĩrwo mũhunjia. Kamũrigo gaka rĩ. Heo thire gareko dunya wĩ. No nake agutirwo nĩ kamũharia ririkanire. Akĩrega nĩ ya emergency. Atĩrĩrĩ. Ũikoya kamũri kamwe rĩ. Kana ũmenya kwa araramagia. No tondũ mũrathaka niĩ na ndathire kwa in-laws yakwa tũikarĩte hau ngĩrwo rĩu weri twarora haha twerora nĩ wongĩka atĩ reke nguire na ndũngĩmera ca no ngĩtheca kwa imeno Barothi ithu tiri athuri ithu kĩrithio high priest thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tiga rĩu kũrĩa twathi na kũrĩa nja ũngĩũka gwakwa rĩ nĩ niĩ mũhunjia ũrĩa mũnene mũno kũu nĩ niĩ mũhoithia ũrĩa mũnene mũno kũu koguo na gũthiĩ na kũrĩa rĩ niĩ ndionire tarĩ ũndũ tondũ agati kaũndũ kageni na gũtirĩ gĩconoko kĩnene ta mũthiĩte mbere ya andũ ũguo ũhana ũguo hana andũ magakwĩra tũhoithie tũhinge igongona ndũngĩhota kũhoithia tũhoithie twambĩrĩrie ndũngĩhota tũhe kiugo ndũngĩhota nginya andũ makaruga atĩrĩrĩ narĩ ũrĩa ũhoyaga wagĩũkĩra kana ũgĩgĩkoma ũhoithie guo haha tondũ menye mamenyeire ũhoro ũcio haha twĩthiĩ igongona njuge na mũhunjia witũ nĩ akinya no ndindi Barothi nĩkĩ atĩrĩ Barothi twathiĩ kũrĩa marindi na kamondo rĩ twathiĩ na kamondo rĩ igongona rĩarũgamire we ndũracoka kũũthia maguta makwa mũno we mũndũ acomokete ground rĩu nĩ rĩthuĩ twĩ ground icio nĩ bairo iria ciarĩ cia tene iria ngũrũ we bairo iria ngũrũ bairo njerũ rĩ
watisia matathi acha ni soft we uwe for yeje cha na karo ugo ugacoka matoguo rĩu tũrĩ faili-inĩ cia soft copy rĩu nona kũrĩ ũrĩ hau nĩho tũrwanĩrwo haya rĩu rĩ Shiro twerwo Edwin matarangĩirie haha Shiro means a place where God remembered you Shiro Mr. Gato Karuse gakoiga kũrĩa hana thiaga mwaka o mwaka Regina itura ria mahoya yes ni manyita uri ungithoma Biblia ri maundu macio mothe marauga ri meho atiro mundu umete nja oho meho no kiria kiraheanwo ho ri ni ati message ira ragio muthenya wa ira ri riu mathikiria wega ri ni ko be connected ukahora just kaga Shilo means a gift from God bado or a peaceful one exactly ona yo ho na actually riu no ri ino kwicione era rongore ithio nigetha kiugo cio gikaumira koguo Shilo Gardens Jujathi is a gift from God all of peace place na hera God's gift is without repentance kiheo kia Ngai itire merirwo so nobody will take that place akaka kwirira na kile gothe Ngai akuhe gitiba gutha niki hapa ndetekia ndetekia mundu kienyo akoro marabo huyo ri ugo ni guthiaga koguo tora kwira officially ni turikitie kurugoria project njeru ya kundu kumwe gwa kureto twire turagio kuma ria twambirie kwendia wetagwo Juja riu twina project ya 690 cash murihana mieri 2 na 790 urihe na mieri 4 via installment Farothi yes Kenya be juge muhera hari andu aya tondu ira reke juge thimu yakwa ndirathire mwaki twi hari uguo na yathire uguo ri nie ndirakinyire nyumba ndirauma ni undu wa maundu matiganite ri njokire nyumba 8 ndakoma 11 nyuma thi nyuma barabara na nginya ndekero ndire ndirahumuka na kwina andu makoretwo magitia map ya Juja by the way na ndire ndiragutumira mamugiririo ro uguo hari ndaikarira thi uguo wira ucio wothe niguo nguruta inyo ndo muretagia map yo ndaikara hari guikara thi uguo wira ucio wothe nguruta nikiona bako mucuga mwe mutikari gwatiriri ekae muraruguri go kiria project njeru andu atutumira kana hi Ngai arenda twike uguo hera turuguria tucoke ritoke twario horo ayo rita nigetha riri exactly jaribu sana exactly yes gutakiro nduma Ngai na thutha na gutakiro ndutari gitumi kia uguo yindi afuri ndionie ni wega riri rimwe ni wega Ngai ageka uguo tuthia hagikanite indo cia kwahinyite go live ajira tika wai ni nginya ira Ngai arakionanirie thuruni Ndio muthenya ndio ndio rehe ugoci awe tutierekia tigoma ni haria maguta maraitikire thi uguo njikara gatagate kanyu ngadi ticirarega wira nenya Ngai nyarego cithirie nani nake ngoma no na Ngai tangirego cithirie nani igongona ruho ngirokire Ngai aratumire uyotondeka wonekane ndio mambo haya so Shilo Gardens Jujathi officially launched na nitwambira kereria riu mundu wothe urendaga mafu feel free gwetia kwambiriria riu guthie na mbere we na wititie riu ni ugutumirwo Regina David riu mwandu amathiete muno akanjetia video ngamwe ndire dino onanie na riu mwandu thire nundu uguo tweka muthenya wa umuthi ri na tujithanĩtie muthenya wa ira ri project ino ya Shilo Gardens Juja ri ni twamirekereria kuri inyue thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kumania na riu ndiguo ugite uguo kumania na riu gutikage mundu ugwitia map aye gutumirwo ndigwa hura wothe njiri hura gito kimeru giguthinja atiriri ndugikirania na andu boekio kia Ngai wikara mutungie aca haria mai maraitikira no nginya hari igwe dramu ngira makata ma mwico maraitikira hu dramu ile yothi ngerekano kuigirira ciagwa iguru ya jigure thank you so much welcome to the new project Shilo Gardens Jujathi all the details here screen
by the way details icio the screen no reke ngwire Ĩ. reke ngwire Ĩ. kwina andu matendete guthoma eh ona kwina mundu ringi urona mbica toni nene tuwa muyo wamone getha athome haha Ĩ. no nginya atumenero macicio ma guthoma bedroom kiu nĩ kĩgenyo. eh agoti uguo Ĩ. egucio thimu TV kana agoti vi hari acokeri Mena karusi. athi acokeri bathi uguo uge ne hau na bare ucio athi bere Concentrated. koguo ararora wakauga tareke njuke Gere maitho. riu ri Ana maitho. kumera mathome ri Ĩ. ni ukumahira mu no menye ona maitho macio ndari mona tondu no arathi kwirorera koguo no atumanike kamaitho gakwa mathire kwinjara kimona Tona kauna ngĩmona. akorie mamu makĩigĩrĩirwo hau igũrũ riu neka akuragia atiriri naku ni gukuite Ũndeithie namo. undagie namo nyambe thome haha uguo Eh. riu ri Rĩu no menye bakwa make nĩ ba wrong sightedness nĩkĩmone kũraihu atiga kwĩna nginya ofa riu kwina andu bethere ke ngwira baruthi kwina andu madipendaga na guthikiriria haha no ti kuona wamwambia kuona nginya ofa tũtatangathĩte na macicio mega Amĩta offering. atobaringi Offer. rĩu rĩ yes Shiloh Gardens Jujathi ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Jujathi actually kuma Jujathi shopping center is around 5 minutes Jujathi shopping center 5 minutes kuma Juja farm rĩ gwĩkũrũka hau rĩ roughly 10 minutes or so kuma Juja farm shopping center na hau nĩho rami yambĩtie by the way hau nĩho rami yambĩtie na tũrakwenderia we wa cash ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ mũndũ wa cash 690 mũndũ wa installment 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri ĩna with a deposit of 200,000 mafu ũretie na namba icio ciĩ hau screen-inĩ yaku 0798 008 008 kana 0720 203 721 ũguo nĩguo kũrĩ reke ngwira baruthi kaundu kangi yes he mundu ndiri atiriri umuthi iyo ndiramwe turamwirораgira mukiruta igongona ria kuhingura mugunda ucio na moita magutari Yes. ndiri kikuracokire kurathi acoka ndumira njira atiriri kana hii ni maguta maya muraitire maratumire hiti 6 inyitwo urakiona we Haya. captured kwa hiyo jamaa maguta no tiko turari wejja nene na kore mwono uri ungi Mene juja nene there's a friend of mine Yes. who I told radio uri muthuri uri tawata ndirikana tu hetagwo ishamoyo in short ri juje nene muno ona mabesti macio mako maigera ku juja kundu ningi tofauti ona itaenda juja nene muno muno makiria So there was juja a nene contagion. yes riu ri ukihana uguo ri ngogona ithete haigurio baruthi Yes. hagithe twamataria niku ndaiture uguo tumendire milioni cigana ndiro igire tumenderie 660 mundu wa cash arihera mieri iri Juja. o ino turaga yura magana matandatu manaite Ĩ. nende kwa notes urihe cash na mieri iri ure cash na mieri 690 cash na ndirakuhe mweri umwe kana ati ngwire urihe na wiki imwe mieri ino Yeri no cash. cash wambe igirire riu mieri iri nguria atiriri no muri nyathi akugeria gutuma mbeca gwakwa limit yaku ringi no utumire ciringi ringi ngirigana rimwe rita rimwe nake na sendwi ndugituma mbeca ingĩ rĩu riri tujigire ugano mire ground ide cia hihi wina updates ci nginya cia Sendwave mohoro ma hila hima Sendwave kawe no horo wa na hina hina Ndio icio. Sendwave buri marogereire limit kuma ona ndi kuria marari no ne marakinyire matano umwe ati ndi kuria marari no ne marakinyire reke njurie urauga sendwi gutuma rita rimwe ngwe gatuma ngimba matano 500,000 oguo wa uinyo oguo oguo ngika mathabu macio ri ni ndiramenya ona gukuhe mieri iri ri no wendo munene tondu ni mbeca ungituma maita meri koguo ni mathabu gekitwo karikia uratuma matano ucoke ici ingi 190 ri no utume rucio twathira na kaĩ nĩ wega tondũ wa rĩrĩ raini cia thimũ tũgũtwara kũ Kitu hiki hadi. tondũ wa rĩrĩ no reke ngwĩre Thank you, no Ngai rĩ walking back. Ngai nĩ aiguaga andũ ake Walking andũ aya nĩ mateceka kahinda karaihu Nagira ruo. Ithui. Mekora. andũ aya nĩ ithuĩ na githĩ Ngai ndaiguaga mahoya ma andũ ake hakuhinya Ige no thindike cicio. tondũ kahingirwo gaka nĩ kahingũrirwo gaka nĩ kahingũrirwo na gucia send Kale karugamire. ni maragie ko nao ito riri limit ici ni magire mane makublokire niĩ na ingĩenda rĩrĩ Ĩ. baruthi yes wauga 6
90 690 wacoka uga ati ZDF ni marogirire miti ya gutuma ritare mwana matano mundu ure ugutuma matano cia gutest cia mbere ri cia gutest cia mbere ngumuhereria ciringi 20 ni cia ndera gutest atiriri kana no utume matano urawa Shiro Gardens kana no utume matano hamwe nyone kana ni maingira uthi mundu uri na macio matano ni ndera gutest ona kuma sabali kombi ogerea matano juru atumio ni mundu iyo ranatumĩrwo no ino ri ino ni urenda gutest kana no yumira no ko hindi sa nduvya ko na ko uri oguo rero gutest kana yaku na ko kana guku riu ungituma matano oguo ri gaucokeria kibao wona wona na discount igura broti yaku by the way rero gutest umenya kinde wa mbere twaragia o maithui nyo kwirwo yes riu ri nitugukwira no ni gutest umenya no test ugire mukahoro wa mbere wake digiro agande mahethiri nduyo no ngicituma maita meri ugutuma kwanja icio the 3 what 345 ucio athira ikai Shiro Garden Ela ndio simple. Uko na thimu yako ina mbeca. Coke ningire. Tuma 345. Oh, by the way. Yes. No we ndugogerie ri. Gerie uguo ndirakwira hota kumwira we. Uyu ngine ne. Ala tiga thimu yaku yesu. No ungi urauga. Niake uguo urauga. Wa mbere wa test ri. Ne test uguo. Na tiga thimu yaku 000. Ndina nyingi urakira nani nishikana guko guo aina nyingi guko guo karibuni sana thĩinĩ wa Shiro Gardens kule mwena wa Juja rĩu ĩno nĩ njĩtĩkĩrĩku kuma guko thĩ nginya matuinĩ ĩno nĩ njĩtĩkĩrĩku rĩu guko nĩ kũndũ nĩ bũrũri kana itũra rĩa thayũ waingĩra kuo kegwatĩra kĩheo kĩa Ngai kĩna nginya thayũ na kai ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre na ndĩmũ discourage ti mbura ti nyingĩ ndigũkwĩra nĩ cigana watumĩra waku nĩ ũkuona no ti nyingĩ tondu kwendia Juja ti kindu kihuthu kuona mugunda Juja ti raithi nikio tuikara uguo wothe mwithutagia mugunda Juja koguo haria turonire hatari hanene wona wacererwo Regina David ndukoiga ndweriru turendia ngirima na tumanaite cash na mieri eri installment 790 na mieri ina deposit 200 difference ya cash na installment kogo ne 100,000 kogo ni wamina gatibu mundu wa kugura cash ri ne honokia ngiri actually mundu wa cash na advantage nene muno makeria tondu one aheo mieri eri kuno number 2 akahonokia ngiri no andu aria mutuire muhuro barothi maiya utwendia Juja mwathie Juja ukahurira riri kai gukuta na atumia magiuga ngemi mundu honokire igana kai kai awajiko abugu mutikota kuga ngemi guku muge ati twahonokirio ngiri igana o uguo tu ino ni ZDF ni amuongera limit cash andu amukora mweri umwe moyo mieri eri ugacoka aria cash wahonokirio ngiri igana kurago mundu ngiuga ngemi tu wale matano amwe wacokerio ngiri kai kurago mundu ngiuga ngemi na ne Juja wona gego ni racikugo no uge ngemi no uge ngemi toya tukwiroreire uti mundu ngiuga ngemi guku aya sawa etia mafutha ici tondu project ni yahingurwo na no ithire anytime from now in fact time ndo na mafutha ciambia gwithio in fact anytime from now project no ithire ndigukura ate guthira ri anytime from now to ni njui kumane na mbire kwenje ndienderia Juja ndirinde ona nginya individual plot ndienderia Juja gira nduhorerai tondu ni njui Mr. Maina ndarakoma day and night agetha Juja gwiraga kiria andu aya matuhoyagira ri Ngai ni atuheaga na kiria tuhoyaga na ithuĩ ri Ngai ni atuheaga matangira tuhoire Juja tutangira hoete Juja tutingira hetwo that is it no tondu ni wendaga no nikirokire
nikio rokire ona kora koge mukwenda tuthie mutuye mahoya-ini na mutuhoere ona ithu tukihoyaga turahetũkire Juja thiri ni njui ndu waingira na hau nina nyingirite hena cukuru wi hau tika ni Juja the secondary school or something hau uguo hena borithi hau kone raingiria left haria mbere hena twige ndonete hau hena to wabici tuingi wi hau twa thirikari these offices hau uguo cia thirikari iyo hau mbere kone ureyunira hau rugongo na ino ni area irakura na njira nene muno makeria tondu still ni area ina investors ingi muno and therefore within short period by the proposed bypass ire wiguaga ya Juja family iri haha Juja thi igakiraniria hau ere thiete kuumirira kundu itagwo nguci matiaro no whether it's Makongeni o Kiganjo tarake guteithie ngwire nona haria Shilo Gardens iri nona thutha wayo kindu mita 800 ri ni wehitukie akondui for your information na to kwina andu maraigwa tukigweta Juja thi na niria mbere ona kuigwa ringi tukigweta Juja thi please ni gwenda mwambie wika research mwambie gutuiria uria broti cihuritwo kure mwena wa Juja no rikane Juja kuu no wake mucie na waikara kuu ukaruka wira Nairobi na hwaini ukauma wira ukaingira ngari ugathie Nairobi no Juja iri thini wa Kiambu county tondu Nairobi iri ya Githurai no iri ya ugo kegude tumai riu ri koguo ri riu andu Ngai ri uhoro mwena guo riu uhoro mwa wigwa mapu thii na mbere na gwitia mwitie namba-ini ya barothi ya 0798 008 008 0798 008 008 kana ona yakwa ya 0720 203 721 0720 203 721 kaida gatari karaihu namba yaku Reverend ndimiugaga oro ona yako ndimiugaga oro uguo no guo ira batuga yakwa uguo no guo yoka mimenya uguo ina gift ndaba toroka bakumirora joke ndimiugaga ndaba maita meri umani ati tugakwe ndukaro thimu-ini tukwire tu umiuge uria ungiuga gwote kurora handu no mukiri oro riu tutaumira mitambo-ini haya hori hau makoro aba confidence ya kuhoria wega netiriri the confidence is rimwe ni kwendaga riri nona thu cingiuka ugacira ngiuka telo kondo sure no ndi uramenya makwiri uguthie ndikumenya wona ki no mukiri ndakumakia naguo ni wetigira tiko ciothe wagu niko makiokora rĩngĩ umie iguke yumia haya mundu wothe uretia map ni ngumuikiria so thina mbere gwitia map kwetukira 0798008008 kana 0720203721 na no wega nie go alert gwire ihenya riaku ni riguguteithia haha no igwa karuse ni igire ngemi guku mena Mr. Gatu na ati Mr. Gatu oga ni nguga o ndigite no muthuri muthuri ukiuga ngere muthuri karuse gaitu sasa ndio karuse no nende moe sasa nende koi mama yo itore bye the bye forget to handful amwe ofa yarekereria rori uri hamatano twehererio 20 instant nuri ka project ya kari ndio kanyo ni ka rectangle ni ka rectangle ni kanini muno tatika gwikiria mapu no nigetha riri wambie gukona wega na nigetha mundu ungikorwo akienda gukona wega ri agwikirie aha ndumira thini wa namba ciothe niguo ndire ndoro riu aya riu Shilo Gardens kuria Juja thi ni arugurio na riu no witie map kwambiriria thaa ici na namba icio ipinetwo hau 0798 008 008
0798008008 kana 0720203721 na please hora thimo ungituika heno ndutaranyita kana utaraithiranirwo ri Regina David ri piga simu na no wega tuge ni turi investors makoragwo na ithui matuire na ithui na matuire matumite thutha na matari maumanagia na ithui thutha project pa project so andu acio korotwo na korotwo ri matingetumaga thutha he mundu wambanirie na ithui nginya umuthi atwara kumaga thutha kuria twathii tondu ariri thiini witu ri nyonaga utheri yes angianona anduma ri na angĩtũrũmagĩrĩra thaire kamabu niko karoka okay sometimes these gadgets misbehave so no you just understand Aya getari simu. rumu ĩno tũrĩrĩ kana studio gũkũ tũrĩrĩ sometimes network nĩ yagĩkenda ko misbehave but we thank God sorry we will wish you to apologize because our network ĩno nĩ ngomba kuoya kana kanya bĩrĩ ũguo Eke kabika leo uguo. Mirenge tume mafu. Ni gwote datiriri. Ulu guthiaga. Hango hahokaga. Nongo si riri ukiona taiye ngari ni ri. Ucirongo ya ndarathi. Rĩu mũhunjania makari guoka ya ndiraga no. He kanyamu kia kaenda kungia baruthi no ni guikiria ro riu uguo haya koguo re muretia map nigo muikiria ro riu to nigo tumirwo koguo ko ni urenda map this project is very small nika project kanini muno na koguo ni karabatara mundu eke mathabu make mana ihenya turario horo wa 600 manaite kuri mundu wa cash arihe na mieri iri na ke mundu wa installment 700 manaite arihe na mieri 4 with a deposit of 200 na title inclusive na maundu macio mangi mothe ma investors day and everything cio the inclusive kama iria twe guikiria mafu na maundu macio mangi mathie na mbere rucio tweko good rucio baruthi tore kuria rucio mweri cigana 20 rucio ni mweri 25 mweri wa kenda 2024 yes ni muthenya guturorikana go thiini wa history kana thiini wa calendar ya Maryland nego ati niguo muthenya uria wabangirwo ukigwo keheri-ini kana maundu mothe makirugama ni undu wa igongona riria rigakorwo kuria mwena wa Kajiado kundu gwitagwo Mashuru kuria twakorwo na igongona ria investors stroke title issuance day cia kuria Atlanta Highway Gardens you kana manyita andu acio manyita yes koguo inyuothe mwagurite kana mwa investete kuria mwena wa Kajiado Mashuru kuria twetaga Atlanta Highway Gardens siku ni kesho andu othe njuri matumanite na kwina ange meguku Kenya metarire gukie tugathie nao na ange ni matumitwo koguo ri please tondu ni njui kwi mundu utumagwo kiroko gatoro kamuhenereria ati hi no tene ndrere ndimere ya mitambo-ini gukura tugakura exactly 6:40 koguo mundu agucererwo tamakaga tukinyira na nduthi barabara kana weuba manoka na nduthi manoka no to tutigera utira mundu ono ukowe investor wa Atlanta ri uhurira mundu waku nitumawirire thimu othe me raini-ini no muririkanie na ndukanatigwo tondu rĩu nginya makiuga atiriri ati mathaa macio ni tene muno ni tene muno mathaa macio please ndingĩra ũgatiga mũndũ ono ũmwe actually kuma tene tuthiaga tene na actually reke ngĩkuĩre mathaa ma Maryland na Qatar Airways nĩ mahana-inĩ tondũ jambo jatiri mwe nĩ twĩkaga ũguo Qatar Airways nĩ mahana-inĩ hwerwo nĩ thaa ĩmwe ndagĩka ĩmwe mũndũ wa Ngai nĩ watigwo koguo ngari rumagio mbere na ndagĩka 10 yabatagio ũiro nĩgetha kĩringa thaa ĩmwe gakũra rĩu twagĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kajiado Atlanta mũthenya wa rũciũ inyuothe mweranĩire kana mugĩra tũindo ndindi cianyu cikoywo
cie tayari na inyuothe mugete nä makanengerwo twä na marĩtwa mao koguo tå kamanengera koguo ndä må thaithe å ngä korwo ndå tå manä te å menye atä tå yaku ä gatigwo Nairobi tå tikanakinye ground uge na taitå yakwa nä neanwo ndä gakorwo ho no between now na rå cio kä roko rä å ngä korwo wä na kabalance ka 1,000 gatigarä te rä na no wende yoywo rä wä na chance ä yo ya gwä ka å ndå å cio nä getha taitå ä yo no ä kuo kä roko bado koguo taitå gå kuo hena mathaa matigarä te wä wä no kora statement å rä hä te å gatigä ciringi magana maya merä no å maikie na taitå yaku woerwo yes no rä u å rä å kenda yake yo nä koywo yaku ä ra tå kå igä re tå kå igä re nawe å rä a tå gå tå manä re no tå gatå mana å cio nä å ndå wa mbere igongona rä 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 gakorwo rä live thä inä wa Barũthi wa Thayũ TV kuma harä a tå kambä rä ria nginya harä a tå karä kä rä ria timu ya Marigat ĩtarĩ na kuongoza na gũtongoria kĩndũ gĩtagwo prison worship ndĩrakwĩra aya marakorwo ũtukũ na mũthenya aya matirarũgamĩka aya mũndũ wa kũmagucia na thutha matirarũgamĩka nĩo mathire nĩ ndĩraroria ndĩraruga atĩrĩrĩ andũ akaĩ mekũiya gũthondeka kanitha cia Marigat no rĩu rĩ hingo ciothe handũ hena maguta-rĩ nĩ harĩ korwo na pingamizi taicio mũrĩgwo cikĩenda kũrehwo taicio mũrĩgwo cikĩenda kũrehwo no tondũ tũhoete gũtirĩ ũndũ ũkarũgama no timu ĩyo nĩ ĩna prison worship ĩratũma andũ mende gũthiĩ rungu wa metha nĩ tondũ andũ aya nĩ mendete Ngai andũ aya nĩ mendete Ngai no ũndũ ũcio ũngenagia rĩmwe no ũkaga ũkaigua ta ũngĩbuta mũndũ waririkana ahoyaga kũu uko mano ko ngoma tutuirie maya no koro hihi ni ndu uyu uko na atiriri ni mutungatiri ndigithimi ni kia roho ri bas ukaro ko na atiriri uyu ndendagia no nĩ mũhoi na nĩ ahoyagira angi muno koguo maguta make ndũkorwo nĩ mongatagia andũ arĩkũ aya angĩ ũkona atĩ wĩikara gũkũ ũhoyagĩra wewe tuhegira tũhegira tũkũbatara wabici atĩrĩ Barũthi na Ngai rĩ ũtikĩigua kanitha ũrĩkũ rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũramakirie no ndĩuga atĩrĩrĩ reke marĩa ndĩtungatĩre Ngai no kĩgongona gĩkorwo gĩ kĩgongona twacoka aya tuma ũhoro wa rũciũ kanitha ũtanahingũrwo bas koguo nĩ kũgũra gwa atĩrĩrĩ kana gũra ndakũre mbica rĩrĩ atĩ ithuĩ ta Marigat rĩ tũrĩ tayari na nĩ tũhoete na nĩ tũĩ Ngai hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro na ithuĩ tũtirĩ na nganja rwĩmbo rũrĩa rũkambia yes program ĩkĩambia CEO wa gũkũ nĩ party ya rwĩmbo rũu aya anga he andũ itananyita mwe mũndũ hena andũ itananyita rwĩmbo rũrĩa rũkambia CEO wa studio no yes nĩ party ya rwĩmbo rũu nĩ party ya rwĩmbo rũu yes ai Adarain Adarain modern CEO wa studio na ko party ya rwĩmbo rũu ũguo na ndoĩ nĩ rũrĩkũ no Adarain ũyũ no mũndũ ũkarĩa mĩromo haya mũkamaka mũno rũrĩa rũkambia ha ũguo mĩtambo-inĩ rwĩmbo rũrĩa rũkambia show mũkamaka mũno nĩ ndahĩngĩcĩka no Ngai akĩrĩ mwega na nĩ mũtugi koguo rĩ ũcio nĩ mũthenya wa rũciũ maũndũ mothe me set na nĩ tũgacoka tũkona igongona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩ na by the way tareke ngwĩre nĩwona twakinya Atlanta nĩwona harĩa kĩanda hena handũ ndĩrenda andũ magaikia maitho handũ harĩ na meroni nyingĩ mũno na mababaĩ hau nĩ ndĩrenda andũ magaikia maitho koguo tũmabangĩte wega na tũgacoka tũma hau ũguo rĩ he mũkawa tũkaingĩra kũrĩa tũgekĩra igongona twendaga handũ andũ mahurũke wega mahorere wega marĩe na manyue wega mahũrwo tũbica ũguo nĩguo twendaga koguo andũ acio tũmabangĩte ithuĩ twĩ set maũndũ mothe very good rĩu ũguo nĩguo kũhana na ndĩreciria andũ arĩa magoka mũthenya wa rũciũ nĩngamahutĩria ũhoro wa kũrĩa Shilo na nĩgetha ũngĩigua biũ nĩ ũkwenda mũndũ kana mũndũ waku atigĩrĩre ona no wĩselectire by the way no mabutwo gwĩkĩrĩre wĩselectire mũndũ waku kũrĩa akamenyaga ona wĩ part ya the next project kana ĩrĩa already tũingĩra mũthenya wa oh yes ũguo rĩ ndũkende gũtigwo na thutha thĩinĩ wa project ĩno njerũ na njoke ndĩmũririkanie atĩ tũima kũrĩa Atlanta tũrathiĩ is it Eden or Masinga Eden yes. Then Masinga then nĩgatũcoka rĩu tũthiĩ gũkũ tũroimire kuba Jopa no menye Eden andũ matikariganĩrwo nĩ project iria twamugĩrĩire tũgĩkaya nginya tũkĩenda kuga
gukaire metambo-ini mutiuke na ni konza jitetera konza andu a Ngai mundu agurire konza ni mweka follow up kuma hatu atigeire ni mwekete follow up documentary andu a Ngai documentary no Alex Chamwanda tarekete mere tathie thini wa YouTube wethe eta watea Chams Media ya Alex Chamwanda the latest ya konza ona ni moke inbox to maikeria link ni ndeciria atiri mundu ungiremerwo ni kugura ni kurikia kuriha broti yake ya Eden ri no nyone inbox Asiko mundu ungitekera mwana mundu ukuigua documentary asiko mundu ungitekera mundu ukuigua mundu wa bethio documentary yo no ngigwa nyona hinyirire kana gathabari gaka ri no nyone inbox ndukeyurage mundu wa Ngai ndukeyurage no abe uthiore kire turaria hau ni undu cio njura makirie tondu konza ni rase generate iguru makiria na gwiciro na andu maigua vision data makona tare iroto ino no yuke mbere kai ona tutigitie ino ni guka mbere yes tutige miaka yao ino ni guka mbere na Ngai wa mwe murathime tondu aiko heno ndu tumaga ngoce Ngai makiria maundu maria mangi mothe ni kumenya kuria Edeni ciakwa ni jo no areti oraremererwo ciakwa ni jo ona ukundu ndi ui no Ngai akiri mwega koguo ri tuma kuria Atlanta twathie Edeni koguo andu a Edeni na nyumenya ni nyumira-ini andu a kuria macinga ri horai oro uguo tuthiaga ikinya gwa ikinya no ndicendekio ni gukinya tondu Ngai ari hinya tukenda mundu akaria Christmas na indo ciake ciothe tukendie mwaka mweru tukambie mwaka mweru na maundu meru yes riu Shilo Gardens Jujathi niyo iriko na niyo i haria stage irima riu koguo twamirekereria 690 cash 790 installment deposit 200 na mundu wa cash ahetwo mieri iri mundu installment mieri ina wihike ndukae kuhetũkwo na project ino we urenda map tuima haha ni tuguikiria na ndireciria riu ngeigirira ona igiri kana ithatu gutire mundu ungikuria kiuria no umane ati project ino ti nene na Juja Mugikuyu ni eriritaga nayo koguo heka faruti ndeciria ta ikeno turaria uguo ri yes riu map nayo riu mundu ungimienda ri yes ndungiaga gutumira mundu right koguo mundu ucio kuriga thimu kau kari kariku kile usabia thimu ungioria what kind of a gadget is that point of correction what kind of a gadget is that ni that she to okay wega Gladys na Regina ni moiga thabari kare tumite tungigacenjia thimu nigetha yuke yo koguo ri marari gukora cokeire ri angi na mundu etagwo atia mutumia uria waragia Luka 47 etagwo atia mutumia age Luka 47 etagwo atia na ti Jane Waima asa Nesta kathire ku kwina stari gwiciria mahoya mutumia cio muhoi koguo ni gucoka okay mahoya mabu ndimetereire kairi muyo kairi mapu kina faruthi unless I don't know what is wrong with your phone Oregaido data faruthi imwe ko akire we no gitumire check ni haria watu makanikite tiki igiri menye ka thina ni data atone ka thina ni data tijoku ndoi data ha tiwe no era no guthiro ka yoga ne oye ne juko we ushiri mundu letia map ndakio map tunatayo kai vai kwina gathina kana ati riu ni morali etia mafu ni ndaikirio ro riu 0798008008 kana 0720203721 ni yakinya riu ni ndetekia riu ni yakinya finally mundu renda map okay inbox riu official nginya map ni yatumwo koguo riu ni kuga ati riu ona andu megwititie mapu as we speak already mari nayo serious investors already mari nayo serious investors yes nyodo wa riu mundu wa understand Shiro heka harakisha
tondu ino gutiga oguo otore Njopera gutigire wona wandire uguo no Njopera athire ihenya riaku riguguteithia na itanagirwo baruthi ri reke njugire mutugati tarikiri haha uguo rucio ri kwina andu marenda gukandutirwo mburoti ciao kwina andu understand the weight of the matter ya kwanoiti buroti ithu twanoitire mugunda ye wothe It's project. It's a project. No personal. na ukiohe grace ya kwendia uguo ngiaga gukanja grace yo we wagurire riu No kendia. iyo ni grace ya Mr. Maina ya kwendia no ukendia we Riu we. Tugethiri twahe mugunda ugithagathagwo. Ndugaikara wega Mr. Maina. Ni karaga marga. otore nake utunyenie kiroho-ini kineo nigetha wendie to tunye riu Mr. Maina Ni uri muno nayo gatunywo. Riu tukwehero wa na ni gukindĩria. uri muno kiroho-ini utiwe wa Mr. Maina na wina taito andu a Ngai kobagie maundu maria mega muonaga kwi ndungata cia Ngai aigua kiroho-ini marautiga wi haku no nio mena taito Acoke nawe next time twoka haha ukamera tuthugaimira horo wa Edeni. Angĩkorwo nĩ mũritũhĩre ndehera. Endo nginya no itingno yaku. koguo Wĩyamũrĩre. koguo hindi ndirauga atiriri ka Edeni ungienda goke rinjariria riu ya Edeni raithi kumune Mũndũ enda kũgĩa na soul tie na indo icio. Nĩ to break. riu ri Ciaku. koguo ri kwina andu ndiramenya me tayari ni makonoitirwo project ciao nduguo nigetha riri ukorwo wi tayari na ni matumite nginya igongona ni undu wa uhoro ucio koguo me tayari na twathie kuria ni tuka make sure kana ni make sure mundu wothe utumite sadaka yake ni undu wa konoitirwo buroti undu ucio ni ugikika ni undu wa Ngai. That's good. Riu tukurikiria hau na mundu renda map ni no cio ndiratuma make sure no wanjetia kana wetie Mr. Maina kwetukira 0720203721 0720203721 kana 0798008008 iyo ni yakwa Shilo Gardens Jujathi officially launched na riu niwe radio Na inyuĩ mũrugatũma map tuone na maitho muremenya turaugire gutuma map ni free ona kumicũthĩrĩria wega ni free koguo ndugetigire gutumania ndingĩmaka gutumira tu wĩonere ndume wĩonere. Okay, good. Tukurikiria hau. God bless you. Tucemanie rũciũ kũrĩa Atlanta Highway Gardens tugakorwo twĩ live kwa Baruthi wa Thayũ TV. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakĩre nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo, indo-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro
riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ, o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.